Nige no kuri na mucamo utagitigithia wa strawberry. Aciari matitigitwo na thutha. O Zesta Superhero Jam iria wagura uraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams, mucamo o wothe ni urakuhe mayo. Wenyitire yaku o mothe na ukenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Kameme kayo kamoy. Kameme. Kigashirithia dogo ito ona muno makiro. Naru no tomukire wega kiyama kimamero. Kameme. 106.7 FM. Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi ni ngatho njorua ya kothi haha nguriha biri we muigire aria makwenda gukorwo mekuria live on TV ya Stacy ikoragwo itagwo Kameme FM official fan page wako tayari. Tobe turia Kabagara ni ndiretio muno Kabagara ni Mayor Elizabeth Kang'ethe aranjira the weather in UK is top. And it will be very hot on Saturday. Oh my. Kabagara. Mutha witu ajira uthio ikare na ku mweri. Udajiki kido na naona nida kido mera message. Mera message ajira atiriri. Wacha aende akae na huko mwezi mzima. Maya nkoshwari. Anko kiria ongia muikiria ni ugukine mutha. Kiragia gukirorona wagituhukaga kihinga rithoguo ngakiuga urio. Murio ga special gaitoka nyumba itu ya nguru. No kiuga gaikara mweri jiki kido mtu wangu. Na Kabagara. Na nikiria Kabagara. Na ukirire mutha witu irire Kabagara o hari uri tuto hari uri. Ngima njaga ni ngima ya Kabagara igukuhe hinya mutha witu. Gie na hinya no kire ginya arataku. Mutu wa ngima ni mutu wa Raha Premium Kabagara. Wina minerals, wina vitamins na uraona nduka-ini o yothe hakuhi nawe na thogora ni mwega piu. Mutho ndirite ati Dubai ati gwenda njikare Dubai tondu ngikara Dubai uthekere thirikari ati ni ungeago. Serious. No igwe ningera njira ati kaikare mweri. Ati gaikare UK mweri. Yangi andu mangeithie ngeithanie kuria. Mutha ni oya nduku. Indomie mautam. Indomie mautam. Indomie mautam. Indomie na kafeva so simeja kwa bumbu sunda maji ongeza weka kitu kwa jiko na kamali kwa sinia unatandaza mix unachanganya shike ladha daka tatu rada safi mautam kuku beef super mojo mautam kana nice na kaboro mautam bei safi na unashiba mautam Indomie mautam Indomie mautam Indomie mautam Indomie mautam furahia mlo mtamu. Neza ithano na ndagika 53 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei. Urihi waku wa magoti niguo uhotithietie thirikari ya county gutwarithia na gukuria mitaratara waki wa nathari ECDE 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-ini na mathoko no heani wa indo cia urimi kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondo yaku iri na kopia maratathi ma ng'ondo na rithiti ya mwisho kuriha niguo kuhea waiver no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite marihi ni kuri account ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022 account na invoice number Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thank you. Joru ya kothi haha. In a few. In a few? Yes.
na Top Care maratwira atia? Top Care no maratwenderia ngundu njega muno kuria mwena wa Juja iria maratwenderia na ciringi 595 na kuria mwena wa Joska Kangundo Road na ciringi 495. Wenda kwigwatira kundu kwega araniria na Top Care Lands Kenya. Namba yao ya thimu ni 0719 11155 0719 11155 kana macera haria Royal Greek Towers kana Roy Plaza na tonginya ko wina bia ni manyitene na bengi ya Equity Bank kuguteithiriria kugura mugunda na Top Care Lands Kenya. Thank you. Na kuokore gwetagwo Media Max Wave. Media Max Waves na urathi haria App Store kana Play Store ya thimu yaku ugetha app ino yetagwo Media Max Waves ukame download nigetha ukahota guthi na mbere na guthikiriria Team Shanjamuka Baby T na Team Master na Stacy how thini wa Media Max Waves. It's an app. Download right now. Tuhe namba ya Top Care. Namba ya Top Care Lands Kenya ni 0719 11155 0719 11155 kana wikinya haria Royal Greek Towers kana Roy Plaza nigetha waranirie na mundu gwitwo Amothi kana Macharia kana Shaimani nigetha wigwatire ngundu na kambuni etikita guku bururi-ini niyo Top Care Lands Kenya. Aithio ni Willis akoragwo kwa EBL. Ndageithika muno Willis. No geithia Nyambura wa Manyata. Geithia muno Nyambura wa Manyata. Riu taskari ni gukua kwerikana ni atia riu marenda cikue cigira matonge gicikarie nginya ucoke. We mwega muthikiriria getagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Riria ugutua itua ria kugura mugunda he ciuria mundu eyuragia ta ndarikia kugura ri title deed ngaheo ri gia keri ndaruta deposit ona nini ri icio ingi nguheo ihinda rigana atia ndihage o kahora wagura mugunda gwa Top Care umuthi no tukuhe title deed na all completion documents muthenya oro ucio uthie wigarurire ithome ritwa riaku woka gwa Top Care waruta deposit ona enini nitugwitikagiria ubuke broti besha icio ingi urihage o kahora kuringana na muonere waku wa besha. Twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 445,000 only. Tuhurire thimu o riu 0719 11155 o ringi 0719 11155. Top Care Lands. Right. Thank you so much. Goko ni gwa kamemeka ukamwingi twicanjamuka haiya miki urahingura M-Pesa yakwa gweteire uriganirwo unjikirire kiara yora pinji we ni pinji akiri guthi urathi mundu wa Ngai tau ndakionaga maya nkwa agithira tutigagira kindu taskati cia guku ni cia kuria aya maraiga ati ndiranengerwo nywasha ni kumakuira ocia gutwarira andu akuria i ni ndreciria ati ni mwendirwo andu a UK i tamaka ni ndreciria ati ton handu hoti ndukiri handege ringi tukanjire horo ucio thie neno ya munene ikiri emtire racoka kirai ndio mundu andika atiriri ati ndukihoerwo ni itumbi ucio waku ndege ya munene tondu iracoka na kuu ne guthie kirai ungimera uguo mangi ona no icokithio akorwo ni gukukurite nigetha njambe hurwa we ungicenjerio tumucericeri tutuna unge muhakuri wa thenge Ankiri na makiria ma miaka 40 ya kurugamia na gwikira hinya a Kenya ikiro-ini ciothe cia muturire kuma kuhura njiki andu kiumbe families ona biashara kumenya maingi megie Family Bank ni tukirahukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Family Bank imara pamoja nĩ thaa ithano na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wanjohi Technical Institute arĩa nĩ njorua cia ũthomithania wa kothi ya mũrugĩre na mũtabania mwega wa kahũa neo barista DJ digital marketing na artificial intelligence kana AI nĩ maragwĩtĩra graduation ceremony nĩ kũrĩa Muguga Grounds Kabete Kiambu County Jumamothi mweri 23 Mei kuma thaa 2 cia rũcinĩ muthenya ũyũ Wanjohi Technical Institute nĩ makaruguria Wanjohi Driving School kũrĩa mũrutwo ararĩha o ciringi 5,000 na kwĩruta ũtereva wa ngari na gũthomera ũtwarithia wa boda nĩ free ũka wĩyandĩkithie ũmũthĩ hũra 0712 636363 kana ũtũcerere campus-inĩ citũ Kabete. Wanjohi Technical Institute, learn a skill and a living. Thank you very much. Thank you very much. Today you're gonna love it. Today you're gonna love it. Gonna love it.
Today you gonna love it. It was still worth waiting for Jorua. Oh my. Yeah. Today, my people, are you ready? Sababu today you gonna love it, yawa. Omera, Ogao, you gonna love this one. You gonna love this one. Well, let her guess. Yes. Today being Thursday, 21st May 2026. Yeah. You gonna love this. We are introducing Jorua ito ya kothi ya kameme kayo kamo ige. Omothe gwetare kimirongo ere nemwe. Na ithano. Na ndeka mirongo itano na kenda. Guys, ladies and gentlemen, let's give it up for Jorua ito ya kothi in 5, 4, 3, 1. I told you, you gonna love it. I told you. Nimbaya. I told you gonna love it. Hey, I told you. Oh my. Bora na blush. Mbona uniangalie macho? Mimi sikwangi sasa hivi. Nini sasa? Rekere. Tokuele. Kere. Nini sasa? Nikiotara macho. Kwenda mauta. Sitaki mimi. Sisi kuja microphone. Ndio kijana macho. Ni mbaya. Straight in the eye. Halo. Woko neko. Aya. Aposto wetu. Huyu hapa sasa. Simba. Noma si noma. Ule mwenye noma. Utafanya nini sasa? Chinja bado inapumua. Kayo kitu uko yende. Mbaya. Ni mbaya hii. Karibu sana. Asante sana. Tugwetereire. Na wewe nyua water hii. Tugekati ya Ngai na ndehetirwo oke wene na iye mbere yake ya gukuthi. Angia wana ndio na ndio mutwe mwega. Kwakira matigo kegani. Kuhubira matonoka kuhubira hakiri cia baba. Podaritika koja kigotha kerera. Asha, you're looking amazing. Asante sana. Wakingira nginya ndakora ni wathaka. Ni atia. Kae ningege na mukurino. Kae ningege gakachira mukurino. Wathi atia. Kae ningege. Kae waroja reu ningege. Ayero. Ndio hawa guciririo kundu kwina giremba. Ana koya hora. Israeli modo yo. Ate demo Israeli we. No ari otuithaga. Karibu sana. Asante sana mama. Good to see you. Good to see you too. Thank you for honoring us. Asante. Na ithuĩ nĩtwagũtĩa mũno Mwandea mũno. Jehova ndatĩo nĩ mũthoni. Mama. Atukuke. Amen. Asante Bwana ria twajiri kazi. Oh yes. Tũgũgĩka atĩa rĩu. Tũgũgĩka atĩa. Na ihinda rĩrĩa kinya rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩrĩakinya. Asante. To nĩ rĩu nĩ ndĩrakũgathĩte mũno. Ũkanjĩra we ũragĩthi na ninga kwĩra aca tigĩtĩria kũu ũgũthiaga. Ũgũthiaga kũndũ kũhunjia kũndũ Murang'a County. Na no ngũthiĩ. Na no gũthiĩ. Nĩ ngũthiĩ hwaĩ-inĩ. Ũrĩkũrehire thĩna biũ. Rĩu maugire no nginya ũke. Metanĩre iruga. Mere ũrathikũ. Ndĩrathiĩ Kĩharo Technical College. Yes. Because apart from being a pastor, yes, I am a counselor by profession. Wow. Atukuke. Yes. Amen. Rĩu ndauma haha. Yes. Kĩharo Technical College. I am coming there. Na thukuru ũcio wa Kĩharo wĩingĩrwo tondũ nĩ ndĩmũire mayo. Oi mamutikamene. Na rĩu nĩ twamũgathĩrĩria cukuru yanyu. Na tũrauga ĩyo nĩyo top. Ĩyo nĩyo top. Ĩyo nĩ tano tena. Tano tena. Matongoretio nĩ admin wao. Rĩu nĩ mamũkire pole citũ. Etagwo te admin. Admin etagwo Kamasi. Nĩgetaga Kamasi. Rĩu no nginya tũthiĩ nĩgetha tũbange wĩra ũcio. Tondũ nĩ Ngai ũtwandĩkĩte wĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka. Nĩ twaumire rĩera-inĩ. Nĩ twainaga ngũmbũka nyume thĩ. Tũikare rĩera-inĩ. Magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Rĩu nĩ twaumire twĩ gũkũ. Tũhunjie na tũbange wĩra Ngai onekane. Amen.
Umuthi utubange. Asante. Wewe njorua itu ya kothi. Thank you so much. Ndikwamba gukuhe kanya gako geithanie. Nigetha wagithanie ru tuthiete. Yes. I can't wait to listen to your story, but I can predict it will be very fun. It will be very fun. Aha. Chinja huwa bado inapumua. Kayole imefika hapa. Kayole iguko. Kayole massive. Na kwe matatu icigoragwo cicoretwo wa kirumba. Ndakwira maguyu endetwo. Ni no nyende kuma confirmira. Kiu macorete nikyo kihanga. Tikuongerera. Umeiva manze. Niki waranyihie tu maitho. Kautara ndajero ni meiva. No ndi kuradia ndakurugwo. Na kuaga nimeona. Nimeja ngori kwanza. Ndakora tiga no haria ngugite ngiuma muciro cini. Yo haria mothani. Na ndugatutware magigi-ini Ngai. No torokagia orwire chama. Kuro makiri wangu araia. Ora kugocwo. Amen. Igiwa ungira gikombe gikini kia maithori. Ndikienda kugia wana mwikita wangu. Omuthe mwathani akianjohera. Akoro kwi wano tigareire ndungata-ini othe wina musto ibu. Mothe iguru nireke understand. Nire understand ona rio. Angikoro ario a Ngai mokire guku thi makiona ciana cihanda makiuga tutiracoka kuu. Endie ndora nege na guku na andu endie. Who am I? Mwana uyu ukigaruka ni urona stage waku no guthuka ibura. Mwena wako wa irathiro. Wala mara ile wito. Ndugire onake. No baguku ndimohona kuga iria njitete. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Na thirikari nĩ yagire kwĩra borithi citũ itige kũraga andũ aitũ mathi demonstration. Ukenjire Ruto uratongoria andu arakaru muno tondu mahinyiriirie muno. Ni marona uitangi waku wa indo, ni marona uria uthiuruka guku kiheanaga mbeca nyingi. Aturaga ohagirwo akarehe thin akoherwo akahura mundu akoherwo. Ria muico aimania na kuraga mundu. Ndikora ni ratuhe wasiwasi rukinya urakora rimwe marauka makamutishira mukora. Hindi ingi mararuita na mutumia uyu wendagia tubu haha na akimuhura. Tutikureka aikare guku. Guku tutikureka aikare. Oma uigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na huko igĩtegwo na itatĩ na noguo hathuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan nĩ atũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akiuga nĩ atwarĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gĩkĩro kĩnene mwena wa gĩcũa-inĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ president kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive kaunti-inĩ ya Mombatha. Igongona rĩrĩ rĩrĩa kũheana taitũ cia mĩgũnda, Omar erĩra president kũrũgama nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Mr. President, you have made us dignified. You have returned our citizenship rights. Sisi leo tunamiliki kitambulisho na tukapata haki zote nyingine za kitaifa. Haiwezekani kamwe sisi tukarudi nyuma. Wazungu wanasema forward ever, backward never. Na sisi kwa mapenzi ya Mungu tunaona zile mikakati ya Rais William Samoei Ruto. Ni katika leo sisi hizi ndio facts. 1.4 million titles zimekabidhiwa kuanzia William Ruto aingie katika mamlaka 2022. Katika hizi 380,000 zimekabidhiwa watu wa pwani. 25 to 30% ya issuance ya titles zimekuja katika pwani. Kama hayo si mapenzi, hayo ni nini? Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kilifi Gertrude Beyu oria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ gwĩthema kwendia mĩgũnda thutha wa kwamũkĩra taitũ. Kwa sababu ya kutukomboa wazee wetu, wamama wetu, dada zetu, yani watoka leo hapa Mombasa na title deed. Susikie raha tu. Wacha tuonyeshe upendo wetu kwa Rais Ruto, ile tutamu yake, yani sisi tuimbe leo ya furaha. Sijaona tutamu ya rais, mimi sijaona tutamu ya rais.
La mwisho, rais wetu, niombe wazazi wangu wanaenda kupokea title deed leo. Tusiuze mashamba yetu Pwani. Tusiuze mashamba yetu kwa sababu tumepewa title deed. Wawekee watoto wetu na wajukuu wetu. Tusiuze ardhi te. Muingi wa Laikipia ya Rugongo urorio guikarania na thayo makiria riri urugari wa giuteti urathii na mbere wa batirite nirite na reiketio ni speaker wa bunge ya county yonwe Lantana na Bala akiuga ni kuri na ateti mambiririe gucogera rumena rwa kindurire Wanjira wa Wachira ari na uhoro makiria kuma Laikipia. Lantana na Bala ugite ati Laikipia ya Rugongo wikaraga mutukanio wa nduriri nyingi na umundu ni ari na kihoto gia guikara kuo. Kila mtu wako Laikipia ni wa Laikipia na kila mtu anaishi mahali anaishi haki ya kulindwa. Hakuna mtu atatoka aende popote. Ate sijui watu ng'ombe atungojei chapati, ate ng'ombe walishwe ngano. Haiwezekani. Kila mtu awe na heshima na mwenzake. Aritio itura-ini ria ngeni ya hindi ya mucemanio wa kuria muingi wa gicigo giki guthii na mbere na kunyita thirikari mbaru. Kama ni kugawa pesa igawe equal. Kama ni opportunity ya kazi ipatikane kamili. Kama ni barabara kila mtu apate barabara inayostahili. Atongoria guku ni moritie muingi kunyihia marakara kuri thirikari makimoria kuhuthira tabarira iria thirikari ikinyanirie kuiguna makihuthira muhano wa nyumba cia reithi iria ciakitwo tauni-ini ya Nanyuki. Hivyo tukae hapo tuingie hiyo chama, tukimaliza tutajua tutaenda wapi tena. Kama sasa hapa Nanyuki tuko na hii affordable housing. Hiyo affordable housing msiachilie iende na watu wa nje. Hiyo nyumba unaweza tumia baadaye. Sio lazima uishi huko. Kameme kauka muingi ndegenia Laikipia ya Rugongo riakwa njitikaga Wanjira wa Wachira. Wabici ya thitango cia muingi ODPP ni yuritie igoti kuruta mwerekera wa guikio ngono kwa muthuri na mutumia wake aria maikaraga bururi-ini wa Amerika na aria mathitangitwo na mahitia ma gubanga njama ya kuragithia andu 5 aria ni amemba family yao iguru rigie gicunji kia mugunda. Wambogo wa Githinji niwe uri na riboti ino kuma Laikipia kuma mwena wa mutongoria wa thitango kana prosecutor igoti-ini ria Naivasha Joseph Abwanjo erite igoti thengia wa wakiri wa muthuri na mutumia ucio kwirira igoti ati kwirwe cio ni marikinya igoti-ini riu ari miaka 2 mihituku kuma hindi iria cira ucio wahandirwo igoti-ini. Undu uyu nduri wakinyanira na ugo gucungiriria gwikururia hari kwambiriria gwa guthikiririo gwa cira uyu. Kanzo was before this court and the records will bear as witness. He made what will appear in the legal terms as professional undertaking, where he did inform the court in his own words that on the 29th of April 2026, he indicated that accused persons will present themselves or he will avail them before court. On 29th, Kanzo did not honor that undertaking before the court, and up to date there are no accused persons before court in this matter. Wakiri wa andu 5 aria ni amemba a family no iria yabangirwo njama ya kuragithio PK Njuguna erita igoti cira uyu ni ukoretwo wikururitie kwa hinda iraya na matire na uma ati ekwirwa cio ni marikinya igoti-ini. Riu akiuria igoti kuruta watho wa guikio ngono kwa muthuri ucio na mutumia wake. Justice must be served and be seen to be served. There are Kenyans before you whose lives have been threatened and who need to see justice being done. It is only fair that now this court puts its foot down and issues warrants of arrest against the accused persons who have proved unwilling to come before you. Mwena-ini wake wakiri wa ekwirwa cio eri Edwin Njagi ni amateteire akira igoti ekwirwa cio matire matho gwikinya igoti ni makarega. The issue of the year 2024, I would like to bring to the attention of the court that they have never been formally, that is on record, they've never been formally summoned. Mushirithania wa igoti ria Naivasha Abdul Kadir Ramadhana augete ni akaruta mwerekera wige cira uyu tariki 2 mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini uyu. I'll deliver a ruling on the 2nd of June and on this ruling your client should appear virtually. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha njitagwo Wambogo wa Githinji. Na riboti ya Wambogo wa Githinji kuma Naivasha yatutirihera mohoro ma thaa thita mangi magukinyira cihanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma
Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Hoyai nanimo koheo Dhahabu Land Limited mena mugoda developed negwo Dhahabu Victory Gardens. Mugodoyo ore na Nyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma faraya Edana. Area viete Samuel Eto'o Football Academy. Kuhaniririe na All Pajeta Conservancy. 8 acre orederio na cash offer ya $230,000. Wale hana installments dogora ne $280,000. Buku broti ya kuomovi. Huradimo 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Woido hapo kwa gani? Johi Technical Institute. Ariane Jolwa cia uthomi. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kameme. Tigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega All Kalau. Kameme. 99.9 FM. Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara na wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Thank you so much. Very good afternoon. Shiendete wega thaa thita na ndagika 16. I promise you I'll be very brief. Nigetha tore kabagara na ihenya tuingire njuru-ini ya kothi very fast. Yes, githaa giki kia lunch time mutu mwega ni mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Urawona nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega fiu. Mutu uthitwo ni kambuni ya Joy Millers Limited. Ugona wathi haria nduka-ini wathi supermarket nduka ya gwitia mututu etia mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Righty. Makiri ma miaka 40 ikoretwo ikirugama na igekira hinya a Kenya ikiro-ini ciothe igakorwo ikinyitirira andu kiumbe family ona nginyagia biashara na cigatherema na gwakinya ni gwaka. Family Bank matigagirira no wahota gwaka hatari na morito. Oho magathi na mbere kunyitirira atumia aria marenda guthondeka rucio rwao kibiashara kuhitukira trade financing, insurance premium financing, oro ndomo na insurance igenyike. Family Bank makunyitithanagia na mieke yothe iria iri kuo ya gukura kibeca tondu Family Bank nimehoterete gukuria we ona gukuria bururi wothe wa Kenya. Tuko imara pamoja. Family Bank, with you for life. Family Bank, imara pamoja. Woka ni thabuni kambuni ciothe cieragia tu ohoro wa guthera no Ushindi no gwe thabuni tu wiki uria wikuranire ndubataraga gutanduka nguo kwa ihinda iraya na urikagia na ihenya. Kumenya maingi megie Ushindi cream ni tukiarahuka na gatonyo wa Mbogomen na coconut mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei.
Urihi waku wa magoti niguo uhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sola mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha, cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver, no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu branch, account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kameme, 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 kayo kamoinge. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Rats Kenya. Nĩũĩ ũngĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ũkĩgũra mũgũnda, no wĩkore ũgĩte mbeca ciaku, kana ũgũre mũgũnda ũtarĩ mũkinyanĩru. Na nĩkĩo woka gwa Top Care, tũikaraga thĩ nawe, tũgagũtarĩria mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Oho nĩtũgũtaraga ndũkagĩe na ihenya ũkĩigithia, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Wega wa Top Care nĩ atĩ ona waruta deposit nini nĩtũgwĩtĩkagĩria gwaka, wikarage icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Na rĩu tũna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo Joska Kagundo Road tũrakwenderia 445,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru taũni kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555. Top Care Lands. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩtũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalau na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Friday Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalau, naguo mũthenya wa Sunday nĩ Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed, tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium, nĩtũcemanie Nice Choice Animal Feeds. Thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Kameme. Bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ kayũ gaku. Uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria, nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. Thank you so much. You know, multitasking. Tukule hiyo Kavagara very fast. Yes, unga ni ya Kavagara ndio maana tunasema. Shikilia tu kidogo. Mathaa milioni wa Njohi Technical Institute arĩa nĩ njorua cia ũthomithania wa kothi ya mũrugĩre na mũtabania mwega wa kahũa neo barista, DJ, digital marketing na artificial intelligence kana AI nĩ maragwĩtĩra graduation ceremony nĩ kũrĩa Muguga Grounds, Kabete, Kiambu County, Jumamothi mweri 23 Mei kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Mũthenya ũyũ wa Njohi Technical Institute nĩ makarugũria wa Njohi Driving School kũrĩa mũrutwo ararĩha o ciringi 5,000 na kwĩruta ũtereva wa ngari na gũthomera ũtwarithia wa boda nĩ free. Ũka wĩyandĩkithie ũmũthĩ, hũra 0712-636363 kana ũtũcerere campus-inĩ citũ Kabete. Wa Njohi Technical Institute, learn a skill, earn a living. Thank you. Kavagara, good afternoon. Thank you very much. Kavagara, unga ya ugali ni Kavagara Raha Premium. Waigira supermarket ni uko wanawe na bagiti thaka muno. Bagiti ya Raha Premium Kavagara. Waigira kori oguo duka-inĩ, waigira kioski-inĩ ni gukora mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara na thogora ni mwega biũ, na ithimi irambia kuma nuthu kilo 1, kilo 2, kilo 5 kulingana na ũhoti wa muhuko waku. Ukiingia pale madukani usiitishe unga, itisha Kavagara.
Right, thank you so much Chef Gathemba. Asante baby T. Umetupeleka vyema. Asante sana. Mafanza ito, thank you so much. Asante. Kenya nakora na Kenya negatho. You become too good all of a sudden. I know. When you see that, you know you are entering joke. All right. Rera igira joko. Yes. Rera gushoka hare Apostle Ibu. Tumwitaga Apostle Ibu. A very interesting gentleman. Tene diamoe. No ne ndacokire kuona miko yake eiganona. Ndacoka ndiramuona nginya athiete guteithia baba witu witagwo Archbishop munene JJ Dr. JJ. Yes. Ndiracoka ndiramuigua gwa Kameme na ngacoka ngamuona guku ng'enda-ini na kiria ndapikire muno nake ni mundu mugi muno. He's an orator. Yes. Koguo reke tukimuigua tuiguira maundu magukorwo mahiana. We uranjira thie ngari he biru UK. Netwarikia. No ni gwenda kuheka kaugo kangi betano ndake kuiguira tha. Ningamenyana nao wathie. Wende ndothie thabari njega. Rogeria. Agikorera thina. Thank you. Apostle Abu. Ibu. Hata Abu bado lakini Abu sio yako. Ibu ama Ibra. Oh, ni Ibra. Ama Ranches. Umeharibika. Kale gotio ndoge tena guko. Rancho. Ranches. Ala zikara kera kai wale gothokire. Guko tikwega. Ne seka. Seka. Gai. Ndĩronire nĩ mũronithia baba mĩtugo. Ndoka kũmũrĩria rĩu. Aikaraga hau. Baba thokete. Agategemania horo. Egũgĩka atĩa rĩu. Mũkaigua komboka. Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka. Hii ni nyoka. Sasa kanyoka kadogo. Hii nyoka sasa imekuja. Kanyoka kadogo. Ndĩrago thikĩrĩria. Asante sana. Ndĩrona akĩra mũndũ wĩtwo Gĩcohi anjĩre na mũmenye twĩ mĩtambo-inĩ. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Mzae, tulia upangwe. Tulia upangwe bwana. Karibu sana. Asante sana. Tulia upangwe. Gai. Reke twanjĩrĩrie nawe ũgeithie andũ aya aitũ. Tondũ andũ aya nĩ makwendete mũno. Ndĩrona makenete rĩu magego mothe me thĩinĩ. Cokiai magego twambe tũgeithio. Haya, Ngai mwega we mũtangĩri wa ita. Mwamũkĩri magongona mandũirũ. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene nyaga twakũhoya. Tũhoyaga wendani na gĩtĩo. Ngai na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ. Wĩiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene nyaga twakũhoya. Twakũhoya tũkonana tũithuothe. Kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra. Hĩndĩ ĩyo kĩa nĩ gĩgathira. Mwene nyaga twakũhoya. Twakũhoya tũkonana tũithuothe. Kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira. Njamba cia ita na cia ireitũ. Kamatimũ mũrũagĩrwo kombo. Njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri. Ngai twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene nyaga twakũhoya. Amen.
Nitwageithika. Nitwageithika. Twageithika. Atukuke. Amen. Toga atukuke gwitũ tuga ainuliwe. Atukuke. Ainuliwe. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Tukwanjĩrĩria na marĩtwa maku. Yes. Niĩ njĩtagwo Ibrahim. Yes. Karanja Muimenyi. Karanja. Ibrahim Karanja wa Muimenyi. Nĩ mũndũ ũremenya. Niĩ ndarakario nĩ mũndũ ndĩmwĩraga ndĩũkũmenya njĩtagwo Muimenyi. Ibrahimu Karanja wa Muimenyi. Muimenyi. Ndĩ mũcera wa mbere ya mĩano. Marika merĩ ma wathani nĩ ngũkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderwo. Cigo kau ndierĩtwo. Nĩ ngũtuĩria ũhoro nĩ ngũkwĩra. To wega rĩu ningĩ mũndũ akauga mũndũ mothe rita rĩa mbere. Nĩũkaga gwĩtwo rĩa kerĩ mũndũ wa Ngai. Ndagũbakaria. Nĩũgagĩtwĩra wagĩũka. Rori atĩrĩrĩ. Ibrahimu aciarĩirwo kũ? Ibrahimu ni Bon Tao. Haya ate? Mimi ni product ya ghetto manze. Ati nini? Yeah. To uciarĩirwo kũ ka baba? So fafa. Nĩko njia gũkũhinga. Ũndũ wahingũra nawe. Wahingũra mũru. Nĩko njia gũkũhingũra. Weteire njĩtaka switi nguruma nĩ gũkũ. No kau nĩ njoe harĩa ũhũthagĩra. Nĩ ngũĩ ndeto ciaku nĩ hetwo nĩ mũthee. Mũthee nĩ ahete ndeto ciaku. Anjĩria ũngĩkaigua kababa ũmenye nĩ wanjio. Wetwo gacwiti nĩ waneana gwĩ kĩrĩndĩ. Nĩ waneana moko-inĩ ma Pontio Pilato. Ũnjuĩrwo cai mĩeri ĩrĩ. Andũ nĩ macokete gũcambia tabarĩra ĩno. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene na Brandon. Andũ acio na ndĩroiga atĩrĩrĩ. Tondũ kwĩna mamirioni thaterĩ mangĩhorio mũthĩ nĩkĩ kĩngĩ na ndagĩtarĩ Kahũra nĩ ekũnjĩrĩte. Nĩ ekũnjĩrĩte wa Golden Dreams. Ekũnjĩrĩte kairĩtu kau ũndũ ndũgakarore straight eye to eye. Eyeball to eyeball. I am sorry nĩ ndamũgũithia. Nduma wendi wakwa. I am sorry nĩ ndahera mũndekere tu. Ĩkeragwo nĩ karĩrĩrĩ. Nĩ karĩ gathakame ka ũikamba ga gũkũingĩria andũ njoko. Rĩu nĩ nguga ti thakame. No nĩ tũgũthiĩ kahora. Nĩ nguga ti thakame. Rĩu nĩ rũrĩra. Nĩ rũrĩra rwa ũikamba. Mũndũ wa Ngai kena kaũndũ rongoka mũndũ akarigwo nĩ atĩa baba. Ngai. Ngai ngũcokia marriage certificate bwana. Ngai. Polega más es anda ciege. It is anda ciege. Ciege. ¿Qué Ibrahim? No llega dir after 2 years. No ega. No harĩa mũtumia atagĩrĩirwo nĩ kũhikio nĩ athuri erĩ a Kenya makĩĩra. No rĩu kwĩna amendment tũngĩeka. Monday gũkũ Tuesday Wednesday. Ibra ukire gũteithia andũ. Ndĩrĩa mateithia rĩu. Ukire kũmĩrĩria Wanjikũ. Anĩthia onake nĩ eũmĩrĩria. Ũcio twagere ihinda iritũ. Ithuĩ mũndũ wathire wĩra Monday na Tuesday. Tũrĩa haru. Agĩkara atĩ ũmũcocora. Aca wĩpore ona nithire njocorwo. Mũndũ nĩ ecocore nake. Ona bande kũrĩ mũgĩte mũndũ harĩ mũrĩnga wa nyina. Athira kue. Abongethire kũrĩa gũthiaga. Mũrata ũcio mangĩigua ũnathiĩ kũmatara atĩ ũraheire wĩra ũyũ matigũgĩtũmenya mũno kĩharo tekniko. Angĩkorwo twenjorũra nĩ hĩndĩ twĩrĩtwo tu. O rĩtwa tu. Atĩ waiga. Wanjikũ arake acocore. Rĩu nĩ gwĩcocora.
Era mundu rokire ira kanitha-ini aranjira nderacinĩirwo wĩra nĩ ũndũ wa maandamano. Ndiramũrora ũguo ndiramũra mũndũ wa Ngai, ona nĩ wĩra wakwa ndinathũkũma, rĩu ũrĩa ngũgwĩka ngũkũneana kwĩ Jehova mũnene wa ita. Ndiramũringa ihoya, ndiramũthiomara nĩgetha menye he ũndũ ũroka. Ndiramũhoera ma ngerekire atia rĩu ona nĩguo kwa ndinahingũra nĩ kwĩyũmĩrĩria ta coka rĩeri-inĩ ĩcokagwo atĩa njĩra-inĩ tũrarwo atĩ mayo ĩno na ti njũru no menye baba wanyu nĩ arathiĩ rũraya. Nĩ arathiĩ mwĩbange na Diana ũrĩa mũrĩũkaga gũkũ Mageca. So that is okay. Na Reverend Lydia nĩ inyuĩ mũgũkorwo mwĩ gũkũ enja mweri no nĩ gũtũhe nĩ ndĩreciria gũthiĩ wiki 5 no tondũ ndarenda seneta amenya wega maũndũ make nĩ matimenyagĩrwo ona ithuĩ tũguũragĩrio nĩ roho ndũgathiĩ kũigua rĩu na ndakũbuku ndigathiĩ gũkũigua kũndũ kũngĩ atĩ ndũkanjigue ndĩkĩke pole ndũgakĩngũme kĩngũme ndĩkaria mĩaka mĩingĩ thukuru ti ya gũkũmbwo harĩa nginyĩte ti ya gũkũmbwo akwarĩrio na gĩtĩo ndĩ wa CS njiguĩra tha gũkorwo ndĩ wendo nĩ mũigua gĩtarana Mageca kũndũ na kũndũ ng'ongo na ng'ongo officially booked. Andũ aya ti a kwĩhokwo kuma Bathi State House athiĩ ũguo tũkarĩrio nĩ roho tũkamenya nĩguo no nginya tũcete wĩra no nginya tũbange nĩ tũkoragwo twĩ behind syllabus Ibra oza tũthi kahora sawa. Waciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Soweto. Haya na duru za kuaminika zinaarifu kwamba nilizaliwa nyumbani. So muturekera ndo mona gatwe na urimu ni guciarirwo mucii. Yana gata umbilical cord. Kalira na ikachira no. Ukigucia heho. Ukigucia. Mukatigwa giratha. Ndikonde muhono kumuhono go au ndege gatagati-ini. Nigetha andu matera ona ningitigwo guku ni tondu ariri wagithiguo boe kama twire behika niki. Udia disinaga wega biu. Disinaga. Toiro kai. Tore kiaso. Batijana tinia hige. Arogeria hige. Airo arogeria boka. Arogeria. Aciarirwo mucii. Ndaciarirwo mucii. Soweto. Ndaciarirwo mucii Soweto. Ngai nĩ magwitwo gwĩtwo atia? Nĩ maitũ nyendete mũno, a woman that I respect and I honor. Wow, ũcio nĩ watĩa. Ũngĩona ũguo nginya wahorera rĩ. Maitũ anaria maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Haya, that's good. Yes, that's my mother. Wow. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩthaka na mami. Ona tondũ ndĩmwĩraga nĩ single mother angĩkageria hikire mũthuri ũcio amenye biũ nĩ ekũmũhe thayũ na mbia. Etagwo maitũ Naomi. Ona nĩ ndũngĩthaka na mami. Ndakuorete hĩndĩ ĩngĩ ũtunĩhĩte ta meria gakarakũĩ. Ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ irekwo Isaĩ. Wewe. Rĩu rĩ. Is a red line. Mami witũ etagwo atĩa? Etagwo Naomi Wanjiru Keru. Haya, Wanjiru no marĩtwa magĩbandĩ nĩ Martha Wanjiru Keru. No nĩ endete rĩtwa Naomi mũno. Naomi. Tondũ anjĩrĩra Ngai aheire kairĩtu gakwa ka mbere rĩ anjĩrĩra ndigete Naomi tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa endete. Wow. Nĩ ona kairĩtu gakwa ndigetaga maitũ. Yes. Naomi. Ũgĩciarĩrwo kũrĩa mũciĩ? Ngĩciarĩrwo kũrĩa Soweto. Wĩ mwana wa kaigana? I am the second born. You're the second born. I'm the second born, but the first son. Yes. According to what I hear. Na nĩ nyũmba ya ciana cigana? Nĩ nyũmba ya ciana 4. Tũciarĩtwo nĩ mũthuri wĩ harĩa Gacui wa Ithaka etagwo Daudi Mwimenyi. Na ndaigua kũgwetete single. Rĩu nĩ tũtigũgĩũka. Wakĩka karĩ we Njorua githĩ tirie Njorua. Nikukwirite. Chinja anapumua chinja. Ayuda Njorua.
Nyamoro nĩngĩtũteithia. Nyamoro nĩterio. Nĩterio. Nĩrogamio. Nyamoro nĩrĩmũrĩromereria. Ngũrire nĩ kwĩyũmĩrĩria. Nĩwona kwĩyũmĩrĩria nake. Tũgacemania mbere. Nĩ ciana inya nawe second born. Yes, I'm the second born. Soweto. Yes. Mathe itu hindi uraigua mararuta wĩra ũrĩkũ mena baba itu muthuri ũcio wau aretwo atia? Muthuri ũcio etagwo Daudi Mwimenyi. Yes. Mwimenyi. Yes. Nĩkĩo ũretwo Ibrahim Karanja Mwimenyi. Yes. Na kĩrĩa kĩratũma akorwo in the picture nĩ tondũ niĩ nĩ ndamũkorire marĩ hamwe. All right, nĩ tũgũthiĩ hau. Na nĩ tũgũthiĩ hau. So niĩ ndaciarirwo ndĩ second born kũrĩa Soweto. Na hĩndĩ ĩyo Mathe araruta wĩra ũrĩkũ? Mathe alikuwa anafulia wasee nguo. Ndio tunaitanga mama fua. Imagine. Mama alikuwa anafulia wa mama nguo na nĩ astrugglete mũno gũtũrera. Na ona ũmũthĩ ndiendaga kũigua atĩ mũtumia ũrahũrĩra mwana andũ nguo nĩgetha ciana ciake irio. Ũndũ ũcio nĩ breakaga mũno. Yes. Na rĩu rĩ nake Mathe arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ũkĩmũkora? Mbere ĩyo akũrinũ matirathomete. Koguo angĩkorwo ti watchman mũndũ ũcio ũramenya arutaga wĩra wa mĩako. Kana ndereba athiĩte mũno. Ũcio nĩ mũndũ make it in life. Kĩu nĩ gĩtanga kĩnene mũno. Mĩaka ĩyo mũkũrinũ gũtuĩka nĩ wĩra wa ndereba araruta. So baba arutaga wĩra wa mĩako in short. Kĩendigia ngano nyingĩ. Njũkire kũmĩrĩria athikĩrĩria. Baba arutaga wĩra wa mĩako. Gai arutaga wĩra wa mĩako. Nake mamu nĩ mama fua. Very good. No kwĩna ga story karaihu hau. No tũgũkaria. Yes. By that time wĩra ũrĩa mũnene ingiuga arutaga wĩra wa mama fua. Very good. Yes. Rĩu kuma hau kũingĩra cukuru kũ Ibra? Kuma hau my kindergarten level ngũthomera Baptist Primary School Soweto. Yes. Ndathomera Baptist, ngĩthomera nursery, ngĩthomera pre-unit. I think the pre-unit nĩguo kwahanĩkire a tragedy. Tondũ niĩ ndaciarirwo ndĩna kĩheo kĩa wĩini. So niĩ nĩ ndainithagia parade-inĩ. Andũ arĩa aciari a tene marathikĩrĩria me Kayole Soweto. Nĩ kũrĩ na thukuru wĩtagwo Baptist. Soweto Baptist Church. So niĩ nĩ ndainithagia parade-inĩ. So in this fateful day, twainaga parade, twainaga long break. Rĩu twainaga karimbo tũkainaga tene ingia uwe moja wa kondo. Nao mũthoni witũ ciana cikĩina tũkĩigua bell nĩ ya ring. Tũkĩrana atĩrĩrĩ tũthiĩ gacukundi kamwe na ciana nĩ cikuanĩte bibi ndege. Tũthiĩ tũkainaga nĩgetha tũingĩre kĩrathi-inĩ. Rĩu tene kũu Soweto nĩ hĩndĩ ngakũrakirwo cioro ici cia kĩrĩu. Koguo twahũthagĩra cioro cia irima. Ithuĩ na ciana nĩ kwarĩ na irima rĩekeragwo maĩ rĩnene mũno. Rĩu twathire tũkĩrũgĩra hau. Ingia uwe moja wa kondo. Ndinambia kwarĩrio nĩ roho thaa ici. Ngĩigua mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ mũkũrinũ taumai ucoke kĩrathi. I want to tell you, ngĩikĩra kũgũrũ kwa mbere thĩ na gwa kerĩ ndaiguire tarĩ earthquake. Ikibust kana nĩ ciana ciarika thĩ. Simepasuka, the septic imepasuka, watoto wameingia ndani. Na tondũ hĩndĩ ĩyo ndianyitĩtie wĩtĩkio wega, ona thaa ici ti mũnyitu wega, no tũikara ũguo tũkĩhinyanagĩrĩria. Karĩa ndarĩ nako rĩ gakĩgwa. Ũguo nĩguo wĩtĩkio. Ndiaũnyitĩtie, ona thaa ici ndiũnyitagia wega. Wanyitia wega nĩ ũkĩgaga mũno. Nĩ ũraihanagĩrĩrio na ũnoru wa thĩ. Rĩu ndiũnyitĩtie wega. Ngũria gĩthomo gĩkĩ tiendaga mũndũ ũrahonoka mũno, na mũndũ ũragana mũno endaga ũgakoya gatagatĩ. Mwaka ngĩigua kiugo wona nĩ mũbishop wa Akorino. Etagwo Jeffna, Bishop Jeffna. Yes. Ũcio nĩ mwĩtĩkĩru kũigua ũru tondũ wa marika mau. Ithuĩ twĩ rika-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ tuonaga mũnene. Bata nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme. Bata nĩ wamenya our father we are such in heaven. We wĩ mũingĩru matu-inĩ. It's okay, father, pore, father, pore. 50 years and above, we are sorry. Ati gũkĩgamba. Gũkĩgĩa na earthquake, kumbe nĩ ciana cieka atĩa. Kai ciatobokerera. Niĩ ndarora ndona ũrĩa kũhana rĩ kĩũra.
kiremba githi kiremba githi ndigukwirite witikio twari top wega nie ngiura twaikaraga hakuhi na mucii njata mami oikaine nyina wa Waithira kana wa Karanja kuria Soweto Kayole so nie ndathire mucii ngitonya bedroom ya mami urire thi ni kumaka na undu ucio nginya thaa ici ni wani affectire ni thuire kumakio na ni thuire kwirirwo bara ni ndamakire enough de mwana riu ni ndungimakia ni aiko ni bara turu wetha icio ithire tuthio nduini ungi so andu magioka breaking news ciana igethwo ni kuire ngacia kuire angaigire if I'm not wrong ciana ni ciethwo arimo makauga atiriri ni kumana kamwana karia gikuinithagia na kauba kamukurino kiremba ni kironeka muhinithia wa nyimbo cia atukuke bwana praise and worship team leader where is he this the guy wako muimbaji yako wapi ako muhinithia witu yako muimbaji wa nyimbo za sifa gospel minister ako mwanake erunguru riri nake mutheri ithindi akwireta mumwenyi muthe wibunje mundu wa Ngai ucio ndahakagwo bacuru agioka ndimo kurutira mwana akihorerio akiingira agithii mucii agikora mucii wi muhingure ri githi ndrakigwa migambo ya mundu ta thuri 10 marahumuka ni kumaka akijita Karanja imana ona baba thaa ici nĩ ndĩrambirie kũnjĩta mũtungatĩri ndĩramũkandia tondũ rĩu nĩ menyerete kũnjĩta Karanja kũnjĩta mũtungatĩri mzee tulia nĩ tore ũmenyerete Karanja Onero mukanini gwita Karanja asa ajita mũtungatĩri thikũ ici ndamũkania kũnjĩta mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri nĩ gũkũ kũngĩ wenjĩtaga Karanja nĩ ngĩendaga ũkĩngũma angũmire akĩngũma kĩnyenderia guoya rĩu nĩ ndĩũmicaga ngũthũkĩra rĩmwe njiga ndamakaga ndĩ mwana thaa ici nĩ ndagimarire nĩ ndĩrathĩnia ciana ciakwa nĩ atĩa Ngai akĩnjĩta akĩnjĩra gĩũka my first time kwaria TV-inĩ ndĩkĩ hoya hena statement ndĩramwĩra mũndũ wa nĩmenyerete ndĩmũmithia Maria ndari mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ ndona mũndũ aravendia ndĩmũmithia okugathia nĩ rĩu nĩ gũkĩmaka wetwo media-inĩ ngĩkiuga atĩ ũrĩa tũgwĩkaga ngĩheana speech ndarĩ na press briefing ndarĩgĩcoria thaĩ hau ndambĩrĩria maũndũ wa ndĩkĩhĩrĩ tũtigĩhĩthĩrio twatuĩka athuri ngĩaria statement na ũhoro ũcio gwĩka atĩa ũgĩkinya nĩ tondũ wa phobia ĩyo rĩ ndiahotire gũgathoma thukuru ĩyo rĩngĩ na ciana nyingĩ mũno nĩ ciekire atĩa cigĩthama ngĩtwarwo thukuru wĩtagwo St Augustine warĩ tene hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ Kayole warĩ Imani Children's Home hau Kĩanda nĩguo thukuru wa primary warĩ no thaa ici nĩ secondary koragwo hau primary ĩgĩtwarwo kanitha-inĩ wa Catholic so kũu nako ngĩthomera grade 1 ngĩthomera grade 2 kuma hau rĩ mbeca cia gũthomithio thukuru private rĩ athuri thai Thawabu primary school hatukuke ainuliwe bana lia tuajiri kazi peleka hiyo kiremba huko kwa public school wewe
Tiende wakathe Kibaki aingira wathani-ini amesema masomo yote ni bure. Sasa na sisi wakolini unajua kidogo. Hiyo basiku tulikuwa tunapenda vitu za bure. Fuko haikuwa mzuri. Mukaingia public school. Public school. Okay, gerereko. Thawabu Primary School. Yes. Thawabu Primary School kuma class 3 yes. na nikuo ndarekirie class 8. Ni uguthoma ni guku nduraigatwo it was free. Ni guku ni free. Riu guku kira gaturehagira thina ri ni irio. Ni irio. Tondu ni ndakorire mucii wina roho wa thina. What's his name on FB? I don't know FB. Apostle Ibu wa Kayole. Apostle Ibu wa Kayole. Na yes. ameshaiwa hiyo link yes. wa Kayole. Hata TikTok niko yes. Apostle Ibu wa Kayole. Stacy akinemi hiyo nini page, yes. Ukinemi live mtag. Exactly. Tumetag hapo angalia title. Teithia i mwana wa mutheni. Ngai no gatuma ume. Ona nyone ritho ria Ngai ria muigwiriire tha. Atheni ni kuoyana. Irio nicio ciaturehagira thina tondu thirikari ni ramuthomithia no irio ni muciari ubatie kumurehera and there was no struggle ithuĩ twarerirwo nayo ta ya irio cia kuria. And that's where I respect my mother so much. Yes. Na ni I honor mam kuri ori maitu ni ndagucokeria ngatho. Tondu kungikorwo ni twatindeire ni matuko manini muno. Mom was making sure ati ni struggle ni tugumania. Riu ithuĩ twathiaga ranji hau hena ga fence twarugamaga hau. Stacy no yole sindio? Hizi vitu tunazijua ama ulikujua ukiwa mzima? Umesema Imara atukuke tukarugama hau tweterire muciari yake ati gutire gwiconoko ta ciana cia tumikurino turugamite hau andu aria matari na iremba baroka maheto no nyoro nginya mwetherere thamu gonya ndaka 50 ikuhiriria ndaka 5 ndiketha muhinge koguo ana irio ici murari ane mahenya tondu muciari ri ni honera ki ni honera you'll be the last one so na nie ni ndaconokaga muno twarerwo na thina wa irio na thina wa irio cia kuria riu nie nyonete mam in the picture of my life tondu niwe wandu magatuthi tugakombe irio nie nderetwo na thina wa gukomba mora koba ku turakomba nduka makorora andu tugithie ndwaigua nini ni mwanake munene kuria but I'm the second born so utukurira ni gukinyira tha igiri cio utukuri muiritu ni agutumwo nduka karanja thie kwa wa maikoi umuhoe kamutu kanini maguta ma kuburi igwe tundu maguta ma kuburi sukari wa ng'ori tuhote gwika atia I tell you before God ni ndathiaga nduka ngeterera andu othe menderio wewe wa gukoba nuni ndi wa gukomba ngeterera andu othe menderio na ndathi gukuhiriria ndona mundu ungi uroka ngeheta nginya ndiriona chance ya kwaria na mundu uriku na nginya umuthi ni ndikombaga ni ndarwarire murimu wa gukomba tondu ndenyihiirie athuri acio muno na ni mangumaga ngona mungumira murangoma ni tondu wa kwaga mbia riu ni ingikinyirira handu ni ndrenda mbia and I'm in my dead end either uhe no ndigugukomba ni ona rudi sipendi gukomba so nitagire na that uguru ucio wa gukomba twarerwo muci ni turathinika irio ni cukuru. Do you know mam andu magakuma kundu gwitagwo Soweto guthie kundu gwitagwo Sabasaba gakombe gahoe mutumia wetagwo nyina wa Njoga nguo cia gwikira ngai my mother nguo cia hata nimeimba wimbo hapo ni nyinire mami rwimbo hau it is there mami ni andu magakuma Soweto thie kundu gwitagwo Kayole kona gore mutumia wetagwo nyina wa Bethi ndimuhoe igana ria kuria and I think that's why we connected so much with my mother tondu ndonaga kundu kuria rathindika riu nie kuma Soweto nginya kundu gwitagwo Kayole guthie maguru na nguthi ngihoyaga njira ihoya ria koria mbere ni ririku gore nyina wa Bethi
Kiama kia mbere Ngai ndamunyita migwate ndagathie kundu ndagathie kiama roho wako mwagagia nyina wa Bethi kuri ore tondu koragwo na ikuru ndekera muno ndĩrona gotare na mahenya ni yanga ya kirodi ilikuwa nimeshika ndinambia ukoma na thaici maundu maingi ndambire ndikihia thaici ndambire ndi mugima hiyo kushika hanga komanda niyo gathie ndamukora ngakena tondu wa mbere nake nyina wa Bethi Ngai arotora murathimite ndakinya ambaga kuhe irio wow na wi ngaragu na ndi ngaragu-ini yes riu ni ndahoyaga mahoya meri wa mbere ngore nyina wa Bethi wa keri ngore ena mudi ya kwaririo tondu he undu ngikora mundu one ona thina uria nyuma naguo ri kaba njoke undu wa gatatu tondu endagia nguo cia mitumba ndimukore ena mudi aendetie nigetha ahote gwika atia na ndakwira iguru ritia njonorire wow muthenya ona umwe ndakoraga nyina wa Bethi ni hindi ya kinya arafu iguru rikanjika wega ngakora ni hindi etia tuiri iguru rikanduga likada baska tarabuzi ngakora ni hindi kamukimo nginya thaci ni njerete kamukimo ndatunyama na tukovici twaharere ngakora ni hindi etia mukimo na nyama na kavici ayo no nani ngehorekithia muno ukahoreka endi nigetha one mundu uria arabatara irio akahe irio ngaria kanjira wenda atia mami ri andu mauhe ciringi 100 tuhote kuria hindi iyo ri mami anjirire atiriri karanja uthie kwa nyina wa Bethi uhoe 100 etoro ekunikiire he kaundu mami ekunikaga ina stress agekunika mutwe wothe nginya karigwa arahihiria ku mutumia uyu where are you breathing from? Which point is the ventilation coming from? Akajira ndi tondu na keri ararigwa atiriri tutinaria hwai rucine ni ru tutirite riu ni ate tugugika Ngai akanjira na ni ehumbirite oigana rimwe uthi ogure mucere na mboco cia ciringi 20 nyanya cia ciringi 5 nyanya cia ciringi 10 gitunguru gia ciringi 5 uke uruge ekunikite ojite ciahea riu ni nginya thaa ici ni mutumia ndangĩherithia ni kuruga no ndambirie ndiki aretie TV ndio iki ndiki ukijira we nianza ndauga kaundu kuga ndambirie ndiki riu otigele ni ndi mugimani wow no anyita so from that point ndiwe kana ni tondu wa poverty area mama aturorire nayo nere na anga issues muno na poverty ni ngoma ti mundu ungi ni ngoma poverty ni ngoma ni shaitani Ngai no wona wenda gukumena shaitani ni thina yes shaitani ni ngoma nenewe poverty na nginya ni kuri ngoma ingiko na shaitani riu ndagikwira hau niho ndamenyeire ni kuruga irio ngimenya kwihurira nguo ngimenya guthambia nyumba ngimenya guthambia indo na ngimenya kuhura bathi ndamenyire ndiki are you understanding? Yes. Lou, that is my primary life journey. Yes. Thina irio urauga thina kana thina thina pio ni itagikienda kuona thina ucio ni thaa ici ni ndarwarire murimu wa riri ni mundu angiuka anjire ena thina wa irio kaba kiria ndina kio thimu-ini giothe ndimuhe wow niĩ ndiendaga kũigua mũndũ ena thĩna wa irio wetha nĩ kũhenia ũrahenia kana nĩma na niĩ ndibajetaga kĩrĩa ngũrĩa niĩ ndĩhũne I have suffered enough in this earth. Ithuĩ twakĩrĩaga ngima na nyanya kwagire mbia na mwena ciringi gĩbaũ kana 10 kuo gwĩka atĩa nĩ nyanya imonda mondwo ngima na nyanya ũguo ũgatatithia kaũra mwĩrĩ ũgathiĩ na mbere ndambirie ndĩkĩ atirire maundu mathiĩte wega muthoni wa Kirumba nĩ tũgũre mboco cia gĩbaũ tũcikimakime cikirwo maĩ mucothi kai wana ria thina kairitu gaka mundu ucio naguo amenyeire why have you become clever all of a sudden munywa wethubu Jesus na ngima niĩ thĩna ũrĩa ndĩte ndĩ mwana ndingĩrĩo gĩndĩ mũndũ mũgima apana ni twaurega thiini wa ritwa in the mighty name of Jesus na nĩ ngũkũraga story kare katũmĩrwo Ngai akanduta thĩna-inĩ ndambambata wambambata now at class 7
a divine encounter Yes. happened in my life. Ngirwara murimu witagwo wa appendix. Kaigagio. Kanyamo kau. Ngirwara kaigagio na ngithii thibitari Kenyatta ward 4. I think for W if I'm not wrong. Ngithii ngiko operation muthenya wakwa wa kuma toro daumire muthenya wa Tuesday. Muthenya wa Tuesday niguo daumire. Mathaa maya andu mokaga ranjiri hagiuka mutumia umwe. Hagiuka mutumia umwe akinjira atiriri. Weri ndurari murwaru. Ngai ri ni warathondekaga njira ya nie guka gucemania nawe. Ngai we ndurari murwaru ni Ngai urathondekaga njira ya nie guka tucemanie nawe na Ngai andumite njuke ngwire atiriri we wi ndungata ya Ngai. Wow. Na riria ugakura ndio ugatuika ndungata nene muno ya Ngai. Andu mariukaga gwaku mari arwaru ukamahoera makahona. Andu mariukaga gwaku mena macira ukamahoera macira magathira. Andu mariukaga gwaku mena maundu ma gifamily bara cia ndira irumi hinya wa maritwa na ikuo hinya wa kihumo ukamahoera na thina ucio geka ugathira. Muroti wa aria mari metagwa aroti uyu ni muroti. Ni muroti. And can I surprise you? Ndari mukurino. Ngai ndari mukurino mundu ucio ari munabii akinjira Ngai aratumira uke guku andute kuria anduta njuke ngwire we ni ugatuika ndungata ya Ngai. A total stranger. I have never seen her. Ginya tha ci ndamumenya ni kwathire. I don't know dio kana emuyo kana ni akuite dio ni ndimuyi. I have na record yake no na record ya ciugo iria anjarire at my bed. Yes. Sick bed akinjira we ndurari murwaru ni Ngai urathondekire gacira nigetha ngwire hindi rio gakora ni ugatuika ndungata ya Ngai. Na Ngai nyaga kuhuthira na njira nene muno. Harikia kuga uguo akiuma baba akingira. No he mundu ngiwerwo githitinie tukiambiriria ruga thabari tugithie class 7 tukiuma class 7 tugithi class 8 tukiambiriria riu thabari hau tugika kigeranio gia KCPE ukugia ki ai mundu wa Ngai ndaga irio ni maxi ngoge tige kundanga muthoni na ciuni kuria ci uriki we mwaga nugu ni gode we mutukatiri tonde mutukatiri wandu aria aganu uno kinya jaga netao tuikare au twethe Ngai Ngai atoroki I am not holier than thou agire magisi cigana 225 toka na certificate yangu nikiwa nimebubujika sana kiwa nimebubujika nikiwa na furaha toro ni namenyaga ona ndatho magitikandeithia sie ndi ndungata ya Ngai. Watumishi wa Jehova lima viwete watatembea, vipovu wataona, visiwi vitasikia. 225 Ngai Waksi zangu mzuri moja safi. Okay, no kia certificate. No kia certificate. Gigetherwo thukuru no ndi gukirua go mathama o hindi yo ni ru ni ndiakirua o mucie na ndagitirwo ni muthuri witagwo John Mwaura. Okay. Na keria kimenya ni agwicokeria ngatho akehikia my sister. Kimenya inywe ndamwikariria kirui nengo tuthura turui tungi tuguku akandeta sister yakwa iye icio ndakwira cigana eri go kana igire tagubora ndimwendete muno ndi muthuri wa my sister amenye ninyo mahuthira uguo na inywe ningwicokeria ngatho turitu tukumuhe tuigana mutondore kuria mukwenda mwathani Esther witu na Maura witu ndi mwendete muno mwena Esther witu na brother yakwa gwitwo Jose ndi mwendete muno kiriria imwe na nyoni agurukire ria kahona tuire ndaugire tugaciaranirwo ni hanyu mwathani atiriri yes Ibra oza
Max ni wacinyita 225 ni mwarekane na Mwaura twarekane na Mwaura weto high school riko nigetha Mwaura wanjiko na keingira tiwe wa gutirite ibona ta wakwa boro ni ndetwo dinetwo high school tondu aciari matire na hinya wa kuriha ndetheirwo thukuru itagwo Brilliant Star Brilliant Star Secondary School ikoragwo haria Patanisho Kayole Patanisho drive woro hau Soweto Kayole Patanisho no hau kairia kamo no raho irio tanjirie ndiki ogeitha tucokereria Eure ndoria tere muthikiriria nginya hau he handu umiriirio toro no nyende gukimenya out of the whole hour ni haha sawa igua ta umiririo tugicokereria kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi na thirikari nĩ agire kwĩra borithi citũ itige kũraga andũ aitũ mathi demonstration ukenjire Ruto uratongoria andu arakaru muno tondu umahinyiriirie muno ni marona uitangi waku wa indo ni marona uria uthiuruka guku kiheanaga mbeca nyingi aturaga ohagirwo akarehe thin akoherwo akahura mundu akoherwo ria muico aimaria na kuraga mundu ndiko ni ratuhe wasiwasi rukinya urakora rimwe marauka makamutishira mukora hindi ingi mararuita na mutumia uyu wendagia tubu haha na akimuhura tutikureka aikare guku tutikureka aikare uma weigiririku no shaba ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa mugwanja ni ikiuma rui kana arimi magiikara thi kuria kadu ni ciurio cia muthenya na wagethi aria mathire igetha makiunukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Igoti inene nĩ rĩkindĩrĩte kwendio kwa nyũmba ya Ndari Business Park ĩrĩa nĩ ya ũrĩa warĩ Minister Raphael Tuju. Tuju arathiĩte igoti-inĩ akĩenda acokerio nyũmba ĩno amu nĩ arĩkĩtie kũhũrĩrwo ngengere na kũhĩtũkĩra mũcirithania Moses Adu. Oroho ningĩ igoti rĩrĩ inene rĩamba kũrũgamia kwendio kwa nyũmba ya Estin Sidai angĩkorwo Tuju nĩ egũkorwo arĩhĩte ciringi mirioni 50 kwa ihinda ria mweri umwe. Mutongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ orĩtie arũmĩrĩri a thirikari kwaga kũgĩa na wagagu igũrũ rĩgiĩ mwena wa mũng'ethanĩro akiuga matira mũmakia ona hanini. Akĩaria rĩrĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 rĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, President augĩte mũng'ethanĩro ũiyũrĩte ũkabira oro ũndũ ũmwe na irumi. Na msijali na wale ni watu ambao mnawajua, wale hawaelewi chochote, wale mpango hawana, wale sera hawana, wale agenda hawana, hata akili hawana. Wale msijali na wao. Sijui kama tunaelewana jameni? Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina. Lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja. Ningĩ president nĩ akomithitie kũragwo kwa mũtumia Rachel Wandeto ũrĩa ũrakuire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa gũcinwo na betũrũ. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing. I want to tell you, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita wa Kenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you,
We will not allow you to blackmail anybody in Kenya. Minister wa mahiga magoro Ali Hassan Joho ni yoretie muingi wa gicwaine kwaga guthikiriria atongoria a mung'ethaniro inde manyitirire thirikari ya Kenya Kwanza. Akiaria igongona-ini ria kuheana taito mwena wa Mombasa, Joho augite ni matuite itua ria kurugama na thirikari amunio iratangikira mabataro mao. We will never take it for granted, and I'm saying this because kulikuwa na watu wengi hapo mbeleni. Some of them were in leadership until very recent, who have now come back here kujaribu kuchocha watu wetu. Ati sisi ni wenzenu, sisi tulikuwa na nyinyi, sisi tutawasaidia. Sisi tumeona mema ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Saa hii ama muyaoni? Wewe mtu wa Kabulo, mtu wa Kabulo leo utalala ulali? Mtu wa ugatuzi utalala ulali? Mtu wa 30 utalala ulali? Mtu wa Kwale leo utalala ulali? Watana River, Wataita, hakuna mali ambayo kumeachwa. Rais ni fire si fire. Muingi wa Laikipia ya Rugongo ni yoretio guikarania na thayo na makiria riri urugari wa giuteti urathi na mbere na kwambatira. Ni irite na reikitio ni speaker wa bunge ya Laikipia akiuga kuri na ateti mambiriirie gucogera rumena rwa kinduriri ta uria turamenyithio ni Wanjira wa Wachira. Lantano na bara ugite ati Laikipia ya Rugongo wikaraga mutukanio wa nduriri nyingi na umundu ni ari na kihoto gia guikara kuo. Kila mtu wako Laikipia ni wa Laikipia, na kila mtu anaishi mahali anaishi haki ya kulindwa. Hakuna mtu atatoka aende popote. Hata sijui watu ng'ombe atungojei chapati, hata ng'ombe walishwe ngano. Haiwezekani. Kila mtu awe na heshima na mwenzake. Aritio ituraini ria geni ya hindi ya mucemanio wa kuria muingi wa gicigo giki guthii na mbere na kunyita thirikari mbaru. Kama ni kugawa pesa igawe equal. Kama ni opportunity ya kazi ipatikane kamili. Kama ni barabara kila mtu apate barabara inayostahili. Atongoria guku ni moritie muingi kunyihia marakara kuri thirikari, makimoria kuhuthira tafarira iria thirikari ikinyanirie kuiguna, makihuthira muhano wa nyumba cia raithi iria ciakitwo tauni-ini ya Nanyuki. Hivyo tukae hapo tuingie hiyo chama, tukimaliza tutajua tutaenda wapi tena. Kama sasa hapa Nanyuki tuko na hii affordable housing. Hiyo affordable housing msiachilie iende na watu wa nje. Hiyo nyumba unaweza tumia baadaye. Sio lazima uishi huko. Kameme kauka muingi ndegenia Laikipia ya Rugongo riakwa njitikaga Wanjira wa Wachira. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Omar Hassan ni atogeretie mutongoria wa bururi Dr. William Ruto akiuga ni atwarite tabarira cia uthii wa na mbere na gikiro kinene mwena wa gicwaine. Akiaria igongona-ini riaku rigwikinyitio ni mutongoria wa bururi kiharo-ini kia Mama Ngina Drive kaunti-ini ya Mombasa na ni igongona ria kuheana taito cia mugunda. Omar erire president ati ni mekurugama nake ithurano-ini cia mwaka ukite. Mr. President, you have made us dignified. You have returned our citizenship rights. Sisi leo tunamiliki kitambulisho na tukapata haki zote nyingine za kitaifa. Haiwezekani kamwe sisi tukarudi nyuma. Wazungu wanasema forward ever, backward never. Na sisi kwa mapenzi ya Mungu tunaona zile mikakati ya Rais William Samoei Ruto. Ni katika leo sisi hizi ndio facts. 1.4 million titles zimekabidhiwa kuanzia William Ruto aingie katika mamlaka 2022. Katika hizi 380,000 zimekabidhiwa watu wa pwani. 25 to 30% ya issuance ya titles zimekuja katika pwani. Kama hayo si mapenzi, hayo ni nini? Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kilifi Gertrude Beyo oria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ gwĩthema kwendia mĩgũnda thutha wa kwamũkĩra taito ciao. Kwa sababu ya kutukomboa wazee wetu, wamama wetu, dada zetu, yani watoka leo hapa Mombasa na title deed. Susikie raha tu. Wacha tuonyeshe upendo wetu kwa Rais Ruto, ile tutamu yake, yani sisi tuimbe leo ya furaha. Sijaona tutamu ya rais, mimi sijaona tutamu ya rais. La mwisho rais wetu
Niombe wazazi wangu wanaenda kupokea title deed leo. Tusiuze mashamba yetu Pwani. Tusiuze mashamba yetu kwa sababu tumepewa title deed. Wawekee watoto wetu na wajukuu wetu. Tusiuze ardhi te. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa mũgwanja kuma gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 8 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo tikavagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Ofegi ya NCBA nĩ ofegi ĩtongoretie guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Aya no makũrehagĩra motungata ta M-Shwari na Fuliza. NCBA magũtungataga ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ wabici, retail shop, ona kana nĩ rũgendo rwaku rwa biacara ũrambĩrĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ NCBA nĩ tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mũhũri wa biacara nĩ ũretha njĩra njega ya gũtũmana kwamũkĩra mbeca kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika o nginya Asia. WapiPay nĩ mũtaratara ũrĩa ũnyitithanagia currencies na continents ciothe cia thĩ. Ndũgetĩkĩre transaction fees cia igũrũ ona kana exchange rates cia gũkũhinyĩrĩria. Kenera gũtũma mbeca na mĩtũkĩ na njĩra ya kwĩhokeka na mbeca igakinya o mũthenya ũcio wacitũma. Ta imagine transaction fee nĩ 2 to 3%. WapiPay ĩgũteithagia kũiga mbeca nyingĩ o ũrĩa kwahoteka biacara-inĩ yaku. Na ta ũguo tu, ũrĩ na WapiPay, ũrĩ na access ya mobile money na bank accounts makĩria ma milioni 100 na makĩria ma suppliers guothe Kenya, China, Uganda, Nigeria na Tanzania. Kana nĩ biacara nene kana nini, WapiPay nĩ makororete. WapiPay, bridging currencies and continents. Kuhara makĩria ũrathimo 0709 924 413. Orugi mũkaru ũkĩreherwo nĩ Indomie. Njĩtagwo Chef Gathemba the Tea Master, na ũmũthĩ ndĩrenda tũruge Indomie na tũranĩrie na stew ya waru na marigo. Wambere nĩ ũgũbatara bagiti ya Indomie o kũringana na bagiti ĩrĩa ũkwenda kũringana na andũ arĩa ũrenda kũrugĩra. Wa kerĩ ũgũbatara gũkorwo na waru thige na marigo moe, citinangie wega ũcige kando. Reke twambĩrĩre kũruga stew. Oya thaburia, ĩkĩra gĩtũngũrũ na maguta. Wona ciahĩa wega ongerera nyanya. Rĩu coka wongerere marigo hamwe na waru ciaku. Reke ihĩe kahora, ndũkareke inyite thaburia. Cikĩraga stew o kani ũkunĩke nginya rĩrĩa irĩhĩa. Cioe ũcige kando. Rĩu hagĩra maĩ mangĩ, reke matherũke hanini, ũcoke wĩkĩre Indomie. Cia ndagĩka 2-3 nĩgetha Indomie ikorwo ciahĩa wega, na ndũkareke inyite thaburia, na ndũkareke ci overcook. Rĩu cirute ciĩkĩre thani-inĩ, ũcoke ũserve na stew ĩrĩa ũkũrugĩte ya waru na marigo. Ihũrĩra family yaku, anakorwo nĩwe kĩũmbe, ũkenere kũrĩa Indomie na ga stew ka waru na marigo o gĩthiaga na mbere na gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kaĩ mwendaga atĩa? Indomie Mautam. Orugi mũkaru wareherwo nĩ Indomie. Cerera nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Indomie.
mweri ne wa mugira njara na ithueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium, nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Siri ni Nice, nakwambia hii ni ile siku yenye amtakangi bills na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetekere gũkwama nĩ ũndũ wa kũga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria ũbataire wĩra-inĩ waku. Indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. kayo kamoige no kameme kayo kamoige na kavagara na ihenya muno tuthiete. Yes, mutu mwega nĩ mutu wa ngima wa kavagara mathaa ma lunch time ukihariria kuria kurugira family yaku kana we kwirugira kirĩa urenda kuria kana we wĩna mukawa kana we wĩ bucari-inĩ tengerera mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Na tukirona mutu ũngĩ ũĩkaine ta Joy Max Maize Meal nĩguo mwĩ voko. Ĩno nĩ mĩtukuma kuria kwa Joy Millers Limited. Mutu mwega ũrakuhe gĩkeno mũciĩ nĩ mutu wa Raha Premium kuma Joy Millers Limited. Indeed. Jorua itu haha riu twi hari ha Max njega muno na ndagĩka 19 mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kumenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekumenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ Sub County Physical Planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Agĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia county cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho no kinyo igoti-inĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thank you so much. Nĩtũragũcokeria ngano nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ngũrĩha mbiru ingĩ 2-3 tũkorwo rĩu tuthiĩte wega. Tumia awothe nĩ arĩ kĩhoto gĩa gũkinyũkia athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Akana nĩ biacara-inĩ kana thĩinĩ wa famĩlĩ yake. O mũtumia nĩ endaga mũtirithia. Nĩkĩo Equity Bank marehete Fanikisha, mũbango wa gũteithĩrĩria atumia gwĩkũria biacara-inĩ. Makaheo insurance ya medical na motungata mangĩ maingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Fanikisha kuma Equity, nĩ tũkĩarahũka na gatonyo wa mbũgua na coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Mambo yanapamba moto na burudani kabambe hapa Star Times. Feel kila dakika ya action pale ligi zinapoingia finali. Lipia subscription yako ufungue dunia ya burudani ukianza na Novela E ambayo sasa ipo kwa Nyota Bouquet. Jibambe na Blockbuster Movies tunapo launch TNT. Home kwako kwa sinema murwa na kwa majunior jienjoy non-stop. Cartoon Network pia iko Star Times. News, sporty, drama, movies, kids na reality. Zote ziko place moja na zote ni zako. Kulipia finya star 858 kwa self service ama upige customer care kwenye 0719 077 077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Star Times, furahia maisha kidijitali.
Thank you so much. Apostle Ibu, twihare haibra no iwa hakiri ciakwa cie guku na ingi cie mwarimu cukuru. Asante. Na aria angi my biru-ini. Ciothe nĩ njega maũndũ mothe nĩ mega. Asante. Mutumia no wako multitask, so big up to all the women. Big up to all the women. Ni jetereirwo Ibu egekane neke uria kwenda ndihe kabagara na njithirie cia teacher Naomi ageithike ni mwarimu wa Adrian. Yote 9-10 ni yako. Asante sana. Na Roja ni aranjirira ni akinyite arathambio magego ku oboke omundu mwe. Karibu sana. Asante sana. Nitutete athikiriria itu tondu niega muno na nitumendete muno. Ni ngukoretwo ndija nigetha ngibange wira ucio. Very true. Na ndakigwa ni maigwa mohoro omega riu tucoke riu uhoro-ini uria riu mwega makiria. Asante sana. Wa Ibra. Ibra no wagithio nginya kuma London. Wow. Yeah. That's nice. They are getting super entertained. Thank you so much, our followers and my friends. All the fans in diaspora. Na Mungu awabariki sana, all the fans from diaspora. Amina. Ngai atwe ihinda no tukamukora ku. Breakthrough in Jesus' name. Amen, amen, amen. You receive it. Amen. 225 marks. Netuona shukuru uretwo brilliant. Riu ri ni gwetha komba gukuringa nigetha ni wagwetherwo na kuhoya hoerwo Asylum handu mwana uyu witu angiikara akinya miaka ya kugimara nituona baba nituona githomo cio mdomo chake tuothe handu ha kumuikaria na kanywe bangi tondu muturira wa ngituri gaka gathire ku gatatahana muturira wa ngituri gathire kuria haria kiria citagwo atia nyamu ile karia smocha turi ukoragwo na mawatho maya. One, waga gutuika a drug addict, no nginya ungituika muici. Waga gutuika drug addict na wage gutuika muici, lazima ukue unapenda wa mama. Na karibu wago na maitu gioke Rwajita commandment ya gitu ni ati if you will not be a drug addict, if you are idle right no nginya tuike you are a drug addict. Johi fagi ndo icio wago guo na tap amina wago guo utuike muici na hindi yo twareragwo ni kore na gikundi getagwo Gaza. Ni ndakiguite na Major Donk. No wakiguite na Major Donk. Muheshi witu wa Kasarani Benjamin Gathiru Mwangi. Tunampenda sana huyo bwana. Riu ri waga gutuika mundu wa drug addict na wage gutuika muici no nginya ungituika maraihu. Mutu wa kupenda mama. Jiona mama. Ni kora iha 6 feet and above. 6 feet and above. Nego thiete. Tuli tuti guikara ringi. Kuraiha. Ugetherwo na ihenya muno haria. Iwe wakomozera nani wanaigua kameme. Kameme. Mekayo kamuingi ni ihinda ria cai kameme ndabirie ndiki nini wewe unataka kisirani zangu ate hakeigwa so riu ngikionerwo Asylum thukuru wa Brilliant Academy nigetha o hanini ndigagikige muno na thukuru ucio ni wandeithirie muno tondu no wamenya ni ndauma primary ngimenyaga ni ngatuika mutungatiri so ni ndathire thukuru guthoma maundu maya meri na ni ndahitiire tondu ndacokire ngithoma mangi mana ni ndathire thukuru guthoma CRI kwa goja okay niwe njorua basi twire athomaga ki ndathomaga ki switi gaswiti twire teithia muthikiriria ndikwenda gicu giki ona ndirathi ruraya ana ri happy twire athomagira ki
Jorua. Kasinti. Athomeire ke agire ke ciara. Tanare haka magara athomagira ke. Hiko kagoro teithia mwira mathikiriria. Kaswiti. Araga maundu maritu muno. Teithia thikiriria. Teithia rai. No here no one. Nekoraro ghetto. We don't deal with nonsense. Tiada serious ya futhi. Twakirio futhi muno tweciana ithui. Ukire wenjo. Kana pumua kasije kabisa. Sije bado inapumua. Gea kwamba ta UK atari kindu gaka. Turagabutara manyoya. Athomagira ki munene. Tunakanyoa haka kabisa. Ni mugetha wa kwenja rucio. Hata ima haria ndiraigua gitengeranio puja. Ngai. Jehova. Jehova rima. Aya. Jehova tugike ate. Na ihinda riria kinya rekandiro. Riu ri. Kaswiti. Waje tongo ne kuguruka ne gota focus. Kababa. Kababa. Omaje mundu yakwira geto. Mundu utatwikire mujui wa njohi na ndatwikire boici. Na timuraihu muno. Na timuraihu muno. Tukajitaga switi he maundu megutharuka. Mario gubangi. Mario gubangite. My genoculum power will resuscitate. Kiurege thongo kia brilliant. Nino kia demo honoku. Riu ri. Ate guthoma maundu maigana tondu ti ciara ibasi. Ndathiite secondary school guthoma githungu. Hote kwaria. Tony Doi ni after form 4 ndire na we hoko wa guthi thukuru. We mutungatiri straight up. Even okay, one ne mutungatiri no na nwe atungatiri ne magithoma theology, but I've been from a poor background, right? Na and I am sorry tondu andu gitu nimekona tada macenenera hanini gwitu gutire mundu wakirite form 4. Yes. Ona class 8 makinya class 8 Wana nyitho mai. No ria marakena. Ni mukajigwa mukabisi marajira nyamenya tatwire. Kaune koru. Ocio mo broke. Eko. Kaune karito kaune ka. Tutuma serious ina inywe. Tutuma serious. Aiko yenda hivyo. Tigana. Niko ruta stress na. Sema ko jigwa ikena to. Ikine sogwa inato. Adeso. Sogwa inato. So, ni ndathiete guthomera githungu nigetha hote kwaria githungu wega to ni ndamenyaga ni tondu wa challenges cia gwitu ndingehota guthie university or a college. Wow. Sawa? So me, I wanted to be packed. Ndi mundu uria uyu unduire wa gubanga maundu matari marakinya. So ngithie ngithomera githungu na ngithomera githuheri. From there, ni twari na principal wetagwo Mr. Peter wari muru muno. Ni atumire ngenda business kia hinya. Ni undu wa bara at form 2. From there, ngigika CRI. Na mwaka ucio ni ngukwira ni uriku ndarikia form 4. Nilitoka na marks mzuri sana za ku encourage watumishi wa Bwana ambao wanatusikiza leo. Daudi Msalaba. Very good marks. Mwana ni ageretie muno. Atondo kojeraga njorua. Githi ucoka. Ume oguo. Aziti atwageire Daudi Msalaba. That is D+, very comfortable and I'm proud of it up today. 4 years ni uraigatiro fithi. Guy Dotie. Let me tell you. Hare nguteithikaga tondu thukuru uma wa kurihirwo. Ni twoka thukuru wa kwirihira. Ngimenya ona iguru na thi ritiendaga thome. Ona shaitani we mwene. Ndari na fatana ni ukonde muthome. Tondu reke ngwire. Ndambire kuingatirwo school fees. Kuma day form 1. Ginya day form 4. Kuregister kigeranio gia form 4. Ni gukomba ndakombire. Bia. Wewe unataka kuthekerera? Ni sawa. Ni ukugano. Asero, regade na smart. Kare kukau. Regade na karatumiriria. Karamumiria. Ni ndaingira ogwo form 1. Ndambire gutuo CU chairman. Ni ndambiriria kuhunjia day form 1.
So ndĩrenda wone mũndũ ũrahunjia form 1 yes. no nĩ araingatwo school fees. So niĩ I remember hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na gĩkundi gĩtagwo World Vision. Yes. Angĩkorwo kwĩna andũ a World Vision maranjigua, I am one of the beneficiaries. Yes. Arĩa mathomire na ũndũ wa na ũndũ wa World Vision. Yes. Mũndũ ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ mũheshimiwa baba yao, Ferdinand Waititũ. Yes. I remember ngĩthiĩ na mami wobici-inĩ ciake ciarĩ Donholm MP agatũhe basarĩ ya ciringi anga 5,000 nĩgetha tũrĩe. Niĩ matukũ marĩa ndaikaraga thukuru nĩmo marĩ manini gũkĩra marĩa ndathomaga, gũkĩra marĩa ndarĩ mũciĩ, tondũ niĩ ndarĩ on and off. I think iyo pia ni affect ũhoro wĩgiĩ gũthoma, tondũ niĩ rĩ twathiĩ gwetha school fees World Vision na ũndũ ũcio nĩ ndaconokaga mũno. Twathiĩ kũhoya nĩgetha niĩ thome, niĩ maita marĩa nyingatĩtwo Brilliant Secondary School. Yes. Nĩ ũndũ wa bithi ona ndiĩ nĩ maigana. Wow. Niĩ kwanza nĩ ndirikanaga form 2 ndiathomire part term 1. Yes. I didn't. Yes. Na hau niho mathomo makwa marehire thĩna because ndũngĩhota gũ capture system ya term 1 mĩaka yaku yothe. So niĩ gĩthomo gĩakwa kĩanĩ affectire de form 2 nĩ tondũ wa school fees. Na kumania na hau niĩ tũngĩagire kũheo ceki nĩ World Division tũtiathomaga. Wow. Tondũ around 2 or 3 there mũthee nĩ athiĩ wĩra Kawangware. Ũyũ wa Mjengo okaga mũthenya wa Saturday akarara tũgathiĩ Sunday kanitha akauma Monday rũcinĩ. So he is not in the picture. Ndaramenya kuma Monday nginya Friday twĩkũ na nĩkĩ tũreka. Wamũhũrĩra thimũ rĩ ndiũĩ kana nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo rĩ akwĩraga atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũka, and I am sorry Ngai ya baba ndĩokaga. Ngai nĩ atũconorithagia mũno. Kuma form 1 nginya form 1 kamũra mũthee nĩ ndaringatĩrwo school fees tukamake Ngai nĩ egũka. Kaĩ wakĩmweta wagĩeterera Ngai he mũthuri etera Ngai ĩyo ndanjirie ndĩkĩhĩ etera Ngai ĩyo Ngai nĩ egũka. Me I remember ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno na mami nĩ mũira. Ndambĩrĩirie kwĩra mami marĩhe kĩgeranio gĩa form 4 ndĩ form 3 term 1. Ngamera mami mũtirĩhage kahora onokorwo nĩ ngiri tondũ nĩ ndamenyaga gũtirĩ hĩndĩ kũngĩringĩka kĩama kuoneke 8,000 cia kũrĩha kĩgeranio kĩrĩa. My mother can attest to this. Nĩ ndamera ndaingĩra form 3 term 1 tondũ niĩ ndakwona nĩ thũire gũconoka nginya ũmũthĩ ũyũ na ngathi ndambĩrĩra menete gũconoka. Ngamwĩra ndĩ form 3 simutafute tu pesa tondũ no nginya tũkarĩha 8,000 itikarĩhwo na mwĩrĩ kana na roho nĩ tũtigathio 8,000 mũtirĩha kahora. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo rĩ gũtiahotekekire. I want to tell you this, ndahunjia DSU chairman DSU chairperson form 1 form 2 form 3 form 4 kwambĩrĩria kũrĩnjĩstwo kĩgeranio andũ arĩa niĩ hunjagĩria ciana iria niĩ hunjagĩria mũtungatĩri acirika akwa nĩ mararĩha kĩgeranio no niĩ ndarĩhire kĩgeranio the last day, the last deadline, the last minute, the last hour, the last second. Thĩna nĩ ngoma niĩ Ngai ndũkananjokie thĩna-inĩ ndakoya tu muoyo nĩ ũkahe ndakinya matu-inĩ ndondũkana reke ngarĩa thĩna rĩngĩ. Ngarigwo kaĩ Ngai ũrahunjia ngarigwo kaĩ ngoma ciĩna ngoma onacio ũrauta ngoma ikaingĩra thĩinĩ waku. Nĩ ũrĩa hunjirie ũrĩa nyonirie ciana muoyo nĩ twafastaga thukuru for a whole week. Wow. Niĩ ndambĩrĩirie mahoya ma dry fasting twĩ thukuru niĩ thukuru ndetagwo Bishop. Niĩ nĩ hoete administration rũtha ndutage ciana cia thukuru thaa 8 ngamatwara mĩhang'o kĩharo kĩa jeshi tũgathiĩ tũkahoya tũgacoka tondũ nakuo thukuru nĩ kũingĩrĩtwo nĩ ũhoi wa devil worshipper. Are you understanding? Rĩu rĩ my pain was hunjĩirie imondo ici
for 4 good years ngimera waria Ngai ekaga riu Ngai iyo ni aiteka kunjonorithia ngira Ngai ino nona Ngai maundu ni maigana eithe kageranio kirihike kana kiremba giki ndikihorithie thi ona we matuire igwe ngwa na marurume ndingihona kajoke thi ng'ombe wewe ni nini sasa kihonoko kare njera. But I feel you. You feel me? Yes. Niwe ohujirie ndo ciana for 4 good years. No ne wakinya hende yako. Oteitheka. You are not appearing at the first. You are not appearing at the bell bottom. You are there. Wewe uko hapo unahangaika. Nginya ithomo ryaku we nduramenya. Do you know what I did? Atwerire haha riu ni ukukirika kana umije nyamu. Me, I don't have chills. I don't fake. No guhana. Nie niguo hana. Nie uguo niguo hana. Nie ndifekaga. Ngihoya Ngai na ruo ruingi muno. Ngimwira Mwathani. We nawe. Ithi ndiguturete kuhujetia miaka yo. No ngari ni ndakwire muti iguru. Ithi ti murugu. Giki kiaga kurihika. I swear. Kireba giki ndigũikara nakio. Ngai akiheka ugi. Ngithi kwi mutumia mahitanitie na mami. We mahitanitie na mami no ni na tubeca. Ngikimenya riu ni thoni nguhira. Afu ndetwe kiumarona ni ndioi. Ngithi kwi mutumia wetagwo nyina wa Berithi. Na mutumia wetagwo nyina wa Danieli. Ndio matiaranagiria na mukuru nginya matigithanagia. Ngimara riu ni ndo. Na mathe ni mukorino. Israeli. Mokoro irithagia kigoco kio kiene gikanoga. Mokoro irithagia kigoco kio kiene gikanoga. Ikamutiga warungie. No hwaine twekomba gia kuria. Ndithie kwa Mose gukomba gia kuria. Ni ndingienda ngoma ta icio. Kiena kuu. Aiwe ro gukanzo andu nyone mbia ni ndonge ndihunjie Ngai ndi mutongu. Kwenda ngoma ni. Kigoco ni kinogire. Mwana ne hunjirie. Gutire gia kuria gutire mbia. Gutire gia kuria gutire mbia. No ukianji kumena Ngai. Yes. No ni tigane Ngai wandeithirie. Ugithi kuri uyu matarananiria na mathe. Ngithi kuri matarananiria na mathe. Na Muisiraeli. No Muisiraeli. Na bakuri ugo tondu no kigwa ena kireba. Ithuĩ tũrĩ Akorino twathomaga kanitha witagwo Akorino Holy Christian Church Kayole Soweto kwa mutungatiri hete gĩtĩo mũno who is my spiritual father etagwo Archbishop Paul Njuguna ucio niwe wanyitĩrĩire thĩinĩ wa Gĩkũrino ucio niwe ngiuga is my spiritual father thĩinĩ wa thĩ ya Gĩkũrino ndoka gũkũ kũngĩ Ngai akĩndeithia ngĩamũkĩrwo nĩ Apostle Ng'ang'a nĩngũkwĩra why na rĩu Ngai arandeithia ndĩramũkĩrwo wega biũ nĩ baba witũ JJ na nĩngũkwĩra the reason why nĩtũgũkinya kũu rĩu rĩ ugithi kuri atumia aria matararanirie na mukuru ngithi kuri atumia matararanirie na mukuru ngimwira mamuri arafu ni keka undu Ngai ahire kuma tene wa mbere njui I'm not handsome koguo Ngai ahire kinua. You're very handsome. I am. Yeah. Ndege yo no ekue kamurigo gaka. Yetu gwero agire okeri. Mudhari ukajita handsome we. Koya wendo. Oh, you're very handsome. Really? Ahora sí go madre very handsome. No quiero de modo. Go kwenda nginyo turwo ndi maitho kendo kena migwa ta njege. Ati ndi handsome. Wewe ukajira. Iyo itanipeleka kamoka. So ni ndamenyaga kuma tene riri ni anga ndatwika aikonde ne ndwikite handsome. I wish you never knew me before. Wow. I can't imagine that is handsome. I wish you never knew me before. Dai kimu kama kairo muno. By the way ona sister yakwa nerega kunjira kuri uriku kwe handsome. Sister yakwa getagwo Mary. De mali. Ogo no. No tuonane thutha wa so. Thiĩ ngahwera mũciĩ ũcio waku nĩ ndĩrona kwĩna roho ũragũthinia wakwa gatoro ũtukũ. Ngũgũtwara. Igongona rĩu no mũthĩnjĩri wiki. Na mũrutĩro wa igongona rĩu. Kanga gũikarie. We nĩ ũkũhũrwo nĩ maroho ndũrĩ mũthĩnjĩri.
Ndirenda gutonya family yaku thina ithi. Nene kirashi. Ndakinya ndeke. Ndejaga muno ni. Kai. Ino shore ere thirira ku. Ha no wakora mamu. Ndamukora. Ate waikia kinua. Ndaikia kinua. Ndabanga wira ndaceta. Waiga atia. Ndagwira riu ri. Ti wega mukurine wanyu aconoke. Yodo wa githomo na ndi musirika. Menya yura mugwika. Mukubanga. Mundeithiai. Ngai ni akamenya ũrĩa gatwĩka. So I don't know between them tondũ macokanĩirie either nĩ njiguaga nĩ bishop warĩhire kana nĩyo ndiũ ndimenyaga wega. Ndakwĩra mũkũrũ athũkĩire. Tigano harĩa onaga ndĩ mũgima no aikia kara rĩu ningĩ gũthũke kidogo. Mũkũrũ nĩ athomeire wega. Ngai. No yarathomera nĩkĩ? Tondũ matiraranĩria. Ndathi kũmũconora kũrĩ thũ. Rĩu ngaigua atĩrĩrĩ niĩ nawe na thũ ciaku na gĩthomo kĩgeranio gĩakwa tũrokanĩrwa. Kana kogi. Na niĩ kuma nginya thaa ici niĩ tondũ my mom nĩ maseparatire na my father nĩho ndĩrokĩra haci kũmatha niĩ ndirĩ ndaga kwarĩria baba. Well done. Tondu tini ndahikĩtie mami. Well done. Ndirĩ ndaga kwarĩria mami tondu tini Roger, good morning. It's supposed to be that way. Yes. Niĩ tini ndahikĩtie mami. Yes. Niĩ ndinjaga kwarĩria baba. Oh yeah. Niĩ ndinjaga kwarĩria mami. Tini ndamũhikirie. Nĩo moĩ nĩkĩo makanire maũndũ-inĩ mahona kũu. Niĩ bata Ngai nĩ manyitithanirie makĩnjiara. The maũndũ macio mangĩ it is none of my business. I love this. No ayita. We ukirero thina. Ndakwĩra mũkũrũ athũkĩire. Wakaranja. Etagwo Naomi. Athũkĩire wega proper. Wow. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndarĩ na gĩkeno kĩa as long as I have achieved. It doesn't matter. Nĩ ngũkirĩrĩrio negene. Mũkũrũ nĩ ndarĩa. Negena. Maitũ negena. Nake Ngai akĩndeithia mũno. Yes. Mũthuri akombete mbeca cia kũndĩhĩra. Cia kũndĩhĩra kĩgeranio akĩrĩha. Na kũndũ twateithagio nĩ foundation yetagwo ya Mr. Ngata harĩa thawabu andũ aingĩ nĩ mamũĩ nake akĩheana ceki. Koguo gĩconoko kĩrĩa-rĩ gĩkĩhana ta kĩaringwo nda gĩkĩhana ta kĩaringwo nda-rĩ na ndiĩ Ngai kuona Ngai wakwa rĩu tiga wa baba ndakwĩra Ngai ya baba nĩ ndĩmĩthũire no mũthĩ ũyũ ndiakinyire nĩ ndĩmenyaraire mũno Ngai oya na baba kinya ndĩmenyaga kana ndekire kĩgeranio kwa experience hinya wa Ngai rita rĩa mbere at a personal level da experience ile muthenya ucio nie gwika kigeranio gya KCSE ni kiama muturire-ini wakwa. Do you know why? Gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩkĩte form 4 apart from my brother uria wi thutha wakwa riu niwe wi university African International University arathomera business and commerce accounting and financing. Sawa. So nie ni ndonaga I have to break this code. I have to break no matter what. This code has to be breaked. Githie gika kigeranio gya form 4 ni ngutea baba na kaundu kamwe ni undu akoga kuingirira bara ciao ri baba no anyendete kaundu keho so ndarikia kigeranio ni ndi form 4 ni twahoyaga twaikaraga na mukuru kanyumba kari Maria stage broti ya ndagio njohi yari ya mabati broti ya ndagio ki Chang'a ithuĩ githu ndĩraigua ndĩna gathũri keho nda developile asthmatic tene mũno ndĩ mwana nĩ tondũ wa mathĩna na nginya ũmũthĩ niĩ ndiendete gĩko niĩ mũndũ wĩ gĩko na nyũmba ĩ gĩko ona okorwo ũraita ũkĩ gũita ũkĩ ũguo mimi mtu akona uchafu pole pole. I am sorry. Nĩ asthma o nĩ ũrĩ asthma ndambire ndĩkĩ I'm asthmatic. Mũndũ ũtarĩ mũtheru mũndũ ũiganĩtio ũguo tagakua rũciũ. I'm asthmatic. Ndambire ndĩkĩ wathathi broti ĩno mũrĩ broti ĩno tũrĩ yendagio Chang'a na hau nĩho mami atũmire menye Ngai. No understand. Na ndi muinire rwimbo ngamwira ni wanyonirie Ngai mami ni thengio ni wandeithirie ndi kunyonia mahoya
ukinduta gitio ni thengio mamina ugithomithia mani ndacokia ngatho kanyumba-ini kau ri kuu nikuo twokiraga thaa kenda na my mother kuhoya. Wow. Ndĩ mahoya-inĩ macio nĩ nderaga Ngai niĩ nĩ njũĩ ndarĩkia form 4 angĩkorwo school fees nĩ ĩrarehe thĩna college ndikaingĩra university ndikaingĩra Ngai ndeithia tu na ũndũ ũmwe ndarĩkia form 4 ũkandeithia thomere driving school. Are you understanding? Yeah. Ngai ũkandeithia thomere driving tondũ nĩkĩ niĩ ndingĩhota kũruta mawĩra maritũ. Niĩ hakwa ndĩ wa CS ndajirie ndĩkĩ I am allergic to hard work. Ndĩ asthma. Ndĩ asthma. Ndajirie ndĩkĩ ndiĩ wĩra mũritũ. Niĩ sa ndiĩ ndikũhota. So nĩ ndamenyaga kawĩra karĩa kangĩkorwo gĩtĩo kidogo nĩ wĩra wa ndereba. So ndiĩ ngĩthomera thukuru Gathembe ekũmĩmenya mena Stacy wĩtagwo Kĩanjogu driving school. Kĩanjogu, wow. Nĩ thukuru mũnene mũno mũno nĩ marĩ branch Macimba na nĩ ũrĩ kĩrori kĩa Bedford. Nĩ ũrĩ kĩrori kĩa Bedford. Yes. Kĩanjogu driving school. Yes. Hau nĩho nderutĩire na mũthee ndarĩkirie CRE kĩganano kĩa mwezi gĩako kĩarĩ gĩa CRE ndagĩkire Friday mũthee agĩũka Saturday. Which year is this? Harokĩgatho. Kababa nĩ mwaka ũrĩkũ? Njorua ya kothi ũgĩteithia andũ. Pass. Wekire form 4 mwaka ũrĩkũ? Ndekire mwaka ũcio ndekire mwaka ũcio kuma January nginya December. Ũndũ wa Ngai nĩ ũgũthũkiria wĩra. Hora tuthiĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nĩguo kwĩra off camera. Aca ũrenda kũũmĩrĩria. Nĩ kwĩyũmĩrĩria o mũndũ eyũmĩrĩrie mũndũ. Rabi ĩkinyĩtie kĩ? Twĩkĩ? Tũrorete 5. Tũrorete 5. Mwĩyũmĩrĩrie. O mũndũ na karũgano gake wĩyũmĩrĩrie. Rĩrĩa warĩkia form 4 wĩyũmĩrĩrie na karũgano gake. Warĩkia wĩyũmĩrĩrie. Rĩrĩa warĩ asthmatic. Warĩkirie form 4 kuma rĩrĩa warĩkia. Ndarĩkia form 4. 207. 206. Kwĩna ciũria ingĩ tũtangĩtindanĩra. It is not of any importance. Yes. Mũndũ ĩrateithia. Yes. Ndĩraka njorua ndĩragwaka we ndĩraka mwĩrore we nĩ ndarĩkirie. Na ndũgacoka mwaka-inĩ ũcio. Ũraũria kĩ? Mũthoni ũrathiĩ UK ndũrenda maũndũ maragũtanga. Ndũrenda maũndũ maragũtanga. Na ũraugire ndũngĩtravel back to the past. Why now? Why now? Why today? Why today? Athara tũrenda gũgũthima. Anapumua. Mwaka nĩ tũrenda. Mwaka nĩ mũkũiganĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hoyai nĩ mũkũhoya. Tũrei maru roho wa Ngai nĩ kũmũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Hoyai. Make good use of your needs. Wacha uzembe wa kiroho. Wacha uzembe wa kiroho. Omba roho wa Bwana atakufunulia. Nyenyekea na bubujika kwa maombi ya kufunga na kuomba. Jehova atakuangazia. Ni mwaka gani? Atukuke ainuliwe. Atukuke. Nĩoko igana nĩ ndarĩkire form 4. Ũmĩrire kĩ tondũ nĩ ndĩroria. Niĩ na ndiramenya gũkũ nĩ kũ. Where we? Gũkũ nĩ kũ. Mũndũ hinya ũrĩa ũrabatara gũkũmbũkia ndege. Naririkana ũrĩa ũrerirwo andũ marĩ atatũ ndũkariganĩrwo nĩ hau. Ndarĩkia he kaundu mwacoka njara igastorĩ na niĩ ngene niĩ ũru mũno gũtheka ũndũ ũtaramenya. Tũtingĩcoka maũndũ mahĩtũkire. Ndambirie ndĩ kĩhĩĩ. Gathawe tucoke. Warĩkia. No haikĩigua. Na waingĩra Kĩanjogu driving school. Ndaingĩra Kĩanjogu driving school. Gũkũ mbia nĩ ironeka. Gwekĩkire atĩrĩrĩ haha baba nĩ mahĩtanĩria na mami tondũ mzee was passionate. No nĩ menyaga ti gũtuĩka passionate nĩ Ngai anjokeirie ihoya. Koguo mũthee okire na mbeca ciganĩire driving school. Na akĩra mami rũciũ Karanja nĩ agathiĩ gũthomera driving. Itamwĩrĩte tũtarĩtie. Allah.
ngimenya answered prayer mukuru makibisha na hanini kidogo tondu ni kwari na foundation ya Mr. Ngatia na ne ya Mr. Ngata na ne yathomithagia ciana ciarikia form 4 either driving school computer and what have you so the argument ya mukuru yari riri mbeca ici isolve mathina ma hau next year ri foundation ya Ngatari ni kamuthomithia na kemuthe ni matigari ma mau amurire ici angĩkorwo nĩ ikuhũthĩka irathiĩ thukuru wake a driving na ũguo nĩguo ndekire driving rĩu mama akiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ driving na mbeca cia mũthee kwa Ngata kũthomithie computer college na computer college ĩyo athuri thai atumia thai jamba ciitũ nĩ mwĩyũmĩtie ona ciathira kara na nĩ ndĩko nĩ ndĩyũmĩtie wakaĩti wakairĩtu ithona rĩu ndiũ ũrĩa gwathire kana nĩ hĩndĩ ya gathogo nake ndiagĩthomire kai ngĩkĩiganĩra na kĩ na driving ngĩkĩiganĩra na driving mũthee na mami marĩ o hamwe rĩu matiganĩra rĩu gĩtiribũ kĩu rĩu mzee is coming on and off on and off you see gĩthũngũ kiugaga out of sight is out of mind nĩ ũraigua kwĩna macira kwĩna macira hiarethea kwĩna macira hiarethea kameme kwĩna macira kaigua mucio cia nĩ wandegenwo ũtukũ mũgima kuga Ngai ndeithie mwathani wakwa na mwathani oka tondũ stress cia mũthuri icio cirehagĩrwo mwana Jehova ndeithia ndikehie wiki ĩno Jehova ndeithie mũkũrũ ũrĩa kũhũraga agakũrũma agakũrĩa na magego nĩ mbara ya mũthee ndamenyaga mbara ya kameme mbara ya kameme mũkũrũ akuonaga nĩ wahĩtia aririkana ũrĩa twarithĩtio nĩ mũthee mwĩmenyi akauga weka mawe ni mbaya magĩtigana hau mbere hanini na that was life kuma hau ngĩandĩkwo thukuru kũu wa Kĩanjogu as a theory teacher already anu na nĩ ngũria nĩ ndĩkĩnwo mũndũ wa Ngai Jehova nĩ ahete kĩheo gĩa senene gĩa no senene ĩkeo nĩ rotũro rĩu rĩ ndandĩkwo kawĩra hau rĩ nĩ ndacokire ngĩikaikara hanini kũrarĩho cigana 3,000 is good tondũ woneka atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda mũciĩ rĩ ona we nĩ ũrahoya is good handũ ha gũtinda mũciĩ rĩ njũke handũ harĩkũ kuona tũmairio ũguo 1 ngĩciria atĩrĩrĩ I would like to invest to business taxi business ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri twathomaga nake kanitha wĩtagwo Karangatha nĩ ndambĩrĩirie kwĩihũria tene ndathi ndathoma I am not well barabara-inĩ no ngĩihũria ngĩmenya atĩrĩrĩ aca no hũthĩre meciria makwa thiĩ njoe nyambĩrĩrie wĩra wa taxi ngĩkora mũthuri wĩtagwo David Karangatha twathomaga nake na Ngai aromũrathima ũcio nĩwe wacĩpire mũtũrĩre wakwa wa ũtereba ngĩthiĩ kwĩ David Karangatha ngĩmwĩra ngĩmũcorithia rĩu ndenda wone mwanake wĩna mĩaka 18 anga 19 hau agĩcorithia mũthuri wĩna mũtumia na ciana ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ndenda twambĩrĩrie wĩra wa taxi ũhe ngari yaku ngũrehagĩre mbeca Ngai mũira akĩingĩra box akĩhe Toyota 110 KAH anga kũngĩkorwo ndĩna thira wake ndikamũrĩha akĩnjohere tu hiyo ni kazi ya Mungu ngĩoya wĩra ũcio wa taxi ngĩruta wĩra ngĩmenya bara no nĩ gwatukire na ka challenge kanini tondũ ndaruta wĩra ndona home rĩ gũtiathire wega ndiathũkũmire rĩu rĩ ngĩthiĩ Kasarani ngĩcemania na mũrata wakwa wĩtagwo Karũgũ wa Shirũ twĩtaga nake kĩhĩ kĩa Wanjirũ nyina na mami twĩtagwo rĩtwa rĩmwe
handu Kasarani nona haria handio kana okay ni uthia Kasarani ne ndi wa Githogoro Kiambola you don't do Pasloy Saba. No, I know Kasarani. You know Kasarani. Yeah. Arokega ngai witũ. Sports View re. Nĩ harĩ njĩra ya gũthiĩ Isipe. Ndĩ mĩũĩ. Njĩra ya gũthiĩ Isipe ũgathiĩ kũmĩra Sports View. Yeah. Nĩ harĩ gakona gakoragwo ke hau na rũĩ. Hau nĩho twathire. Gũtega. Niĩ na Karũ wa Acirũ. Reke tũcũnwo nĩ ini. Kũu nakuo Ngai wa matu-inĩ twainagĩra atumia a kũrugĩra andũ a mũjengo nĩgetha matũkombere irio. Niĩ thaa ici ndũkananjĩre ngũinire. Ngĩndirikania maũndũ moru mũno. Tigocai mwathani wa theru ũkomberwo mandondo maciringi 40. Niĩ thĩna ũrĩa niĩ ndĩte niĩ ndingĩrĩ ũngĩ. Ngai nĩ igere rũciaro rwa kana na gatano andũ arĩa methutha ti ciana ciakwa arĩa methutha ngomire nĩ cikinyĩrio aganu ũcio wa maithe niĩ ndi nora nginya hau nginyĩte nĩ ũguo nĩ ndingĩria thĩna ũngĩ. Oh yes, amen. Ndingĩria. You can't speak poverty. Yes, I cannot. Niĩ ndingĩria thĩna ũngĩ. Amen. Rĩu hau twĩna Karũgũ wa Acirũ rĩ tũgĩthiĩ mũkĩina rĩu nake Karũgũ rĩ nĩ ngũmuga Karũgũ rĩ nĩ arĩ side banks na ndiĩ nĩrona ũthiũ wakwa kidogo tomo mũtiganĩte na bote kidogo wĩna nderu inya no citarĩke rĩu Karũgũ wa Acirũ rĩ nĩkĩo ũrarega kuga mwaka ngũkiuga nĩke we nawe ndondigithie Karũgũ rĩ nĩ mũndũ ũrathimĩkĩte na side banks ta kũrũria TV nona ta kũrũria ndakwĩra mũhĩrĩga wa Sara Kameme kayo ka mũingĩ kayo tũrathikĩrĩria Kameme o harĩa wathi Kameme niĩ ndakorire Karũgũ agĩka Karũgũ no aherithirie mũno nake gũcambithia nĩ ihinda rĩakwa nawe kapo tulia niĩ nginya ndakĩũragia kaijena wakwa rĩkĩ niĩ ndingĩgeithio kai gũkwĩhũrĩra wageithagia mũirĩtu agakorora na maitho moru mũno no nake Karũgũ nĩ kũgeithio unataka nini Kameme ndajirie ndĩkĩ Kameme kayo ka mũingĩ twathiaga Kasarani rĩ nĩ ngwenda kũheana umbũri wakwa tondũ he mũndũ ndaigire 50 aiji kanja haha he wĩra muoneku nĩ nguona pauzi cia kũmbũka ndakĩigua rĩu rĩ ndathi Kasarani rĩ niĩ nĩ ndaheagwo tũwĩra tũrĩa tũrarĩhwo raithi tondũ Karũgũ mena ngari njega niĩ ndĩ na Toyota 110 ngari gatheru nĩramenya gũthera rĩu nĩ ndaheagwo tũwĩra tũrĩa tũrarĩhio raithi tũwĩra tũrĩa tũrarĩhio raithi makĩhe mũtumia ũmwe warutaga wĩra gwa kanjũ arĩ mũgĩthi agĩkorwo ena boyfriend yaumaga kũndũ gwĩtagwo Kitale Eldoret yũke airport na tondũ ndarĩ mũrĩhi rĩ ngĩikĩrio ngĩrwo ibure ũrĩhetwo 2,500 rĩ ithe ndũrĩ mũcara-inĩ tondũ nĩ ndĩreka mathabu ngari enyue 1,500 Ngai nĩoka tondũ kau ndaga gũkoya nĩ ngũchũnwo nĩrĩo na nona timũrĩ ndarĩ na kĩheo kĩu ndaheo rĩ nĩkĩ kaĩ ndo toyo ramũrenehera nĩ tũrarire nyũmba ĩno he andũ matarĩ arĩ tondũ matiĩkua rĩ tũkũmakirĩrĩria ũrĩa makĩhara rĩu rĩ makĩhe mũndũ ũcio umĩte Eldoret gathuri gaka rĩ karĩhĩtwo mbeca cia KPLC itemete mũtĩ yake koguo kenda 800 ma kĩndũ 50 karĩ goka Nairobi ugaca karĩ kahũthĩra ATM ugaca karĩ kahũthĩra banking aca gakĩhoka mũkũrinũ nĩ hako agĩkorwo nĩ gakuire karoma makwa gakuraga nĩtwombũkire twaumire rĩera-inĩ twĩ gũkũ thĩ gathuri ndakarehe gakĩndonyia KCB ngĩheo pini Ngai ndarĩ mũhonoku mũno nĩ gũkwĩra harĩa ndaigire hapana it's too much muthuri muthenya wa mbere ri gakiruta 200,000
gagithie gagikombora mukawa handu ndagatwarire hau Kasarani kundu kwari na turumu na gakinyua muno abere ngiona muthuri we nduri naruo na mbeca ciaku na niĩ nĩ ngũgũteithia Jehova rima Israeli nĩ kũrĩa na kũnina rakabaka ciaka Ngai muthuri muthenya wa mbere ngiona nĩ ahũthĩra 200 maya mũhiki ũyũ menake rĩ no rainĩra tumia ũheo irio we mũhiki ũyũ menake rĩ akĩruta 100 rĩrĩ rĩmwe muthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ Saturday icio nĩ cia gũthondeka wĩra we icio nĩ cia gũbanga nĩ muthuri no gũthathayo haha gĩtende nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira Saturday ngĩthiĩ ngĩkora arutĩte 200 maigana matatũ na niĩ ndĩrarĩhwo 2500 rarely ũkĩgĩo nĩ roho wa tamaa ti tamaa ngĩteithio nĩ roho wa Ngai gũteithia mũthuri ũyũ kũnina mbeca ici the Holy Spirit came unto me roho wa Ngai nĩanjitĩrĩirie maguta nĩgetha thĩnie mũthuri ũyũ tondũ ndarĩ angĩkorwo we ndarĩ na ruo na mbeca ciake no kũmũgĩra ruo niĩ ndĩ mũrũwe aya maĩsan titũtecemania Nairobi kiuga na tondũ ndarĩ o mũhonoku biũ rĩ kũhonoka mwena ũyũ thĩna mwena ũyũ ngĩmenya ndigũkũiya mbeca nyingĩ ngũkũiya 50 ũkũiya atĩa ngĩtũmĩra 50 na M-Pesa ĩni kaĩ gakũheire pini ngĩrĩ na maũndũ mothe I am the PA personal assistant personal driver personal sender to go and bring the pork meat in the room in the affordable house Poco power energizing drink, glucose and a libena. Bringing it to you. Over to you, Tea Master. Enjoy. Ngĩmenya na tondũ ndĩ mũhonoku ndĩona wendo wa Ngai nĩanyingĩrĩire mũno ngũkũiyo 50 na nĩ tondũ wa kũhonoka ngĩhũrĩra bishop wakwa thimũ ngĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra mũthe ndĩ mũndũ ndatunya ndĩ mũndũ ndataha ciringi 50 nake mũthai witũ tondũ nake no mũbangi wĩra rĩ kĩnjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka kũruta gĩcunjĩ 10 kĩa mbeca irĩkũ mũthai anjĩrire atĩrĩrĩ nakupenda sana mũthai kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kũrĩ indo cia ndaho ũyũ nĩ mwĩmenyi aca kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩ kũrĩ indo cia ndaho na indo cia ndaho rĩ mũndũ arutaga gĩcunjĩ 10 icio nĩ 5,000 na gĩcunjĩ kĩa 20 gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha itherithio na ciambũrwo ituĩke theru atukuke tuinuke wakĩnduta igũrũ nĩkĩ mũthuri uma igũrũ mũthuri ũinuke mũthuri no atinda igũrũ mathaa maingĩ rĩu nona hau tũrandĩka atĩrĩrĩ tũkanjĩrĩria power poko 50,000 gũtherithia mbeca cia mũrũ na citherio cieherio matũhũhũ gũkũ nĩ kũrĩ watho wa kwaga gũthiĩ gũtwara ndeto icio tũmeme tũngĩ haleluya amina kanitha tũgacemania haha tigue curu kana cere ũthiĩte gũcirĩkĩrĩria podcast-inĩ cia Castro nĩ ndĩ hakiri okay sorry ndũngĩreho kameme wĩtware content creators-inĩ nĩ ndĩ hakiri bye nĩ meciria twambirie twĩke hĩ weka mawe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ na thirikari nĩ agire kwĩra borithi citũ itige kũraga andũ aitũ
mathi demonstration. Njukenjire Ruto uratongoria andu arakaru muno tondu umahinyiriirie muno ni marona uitangi waku wa indo ni marona uria uthiuruka guku kiheanaga mbeca nyingi aturaga ohagirwo akarehe thin akoherwo akahura mundu akoherwo ria muico aimaria na kuraga mundu ndikona ni ratuhe wasiwasi tondu kinya urakora rimwe marauka makamutishira mukora hindi ingi mararuita na mutumia uyu wendagia tubu haha na akimuhura tutikureka aikare guku tutikureka aikare uma wigiririku no shaba Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ arĩmi magĩcokereria mĩgũnda atumia makĩambĩrĩria kunanga na kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũingĩ wa itũra rĩa Kanyongo Lower Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie na kũrũrũngana magĩkaya magĩethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wakuirwo nĩ maĩ ma rũĩ rwa Gatara. Marauga ndaraca ya rũĩ rũrũ ikoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene, rĩu makĩũria atongoria gũkinyanĩria waki wa ndaraca ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ nĩ ekinyĩtie mũrũrũngano-inĩ ũyũ na rĩu tũkũnyitana nake na nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ mareyumĩria mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Wambui, ndiramenya kana nĩ ũranyamũkĩra, na angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tumenyithie uria guikaire. Thank you muno Mwaũra wa Wanjikũ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ mwena wa Gabete ya kĩanda kana Lower Kabete kũrĩa mũingĩ wĩyumĩrĩtie na kũrĩa wakorwo ũkĩinga barabara magĩtetia ũmwe wao kana mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wakorirwo agĩkurũrio nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbura, no tondũ na aikari haha reka tũkorwo tũkĩaranĩria nao hihi makorwo magĩtwĩra nĩ mageretie njĩra ihana atĩa kana makoretwo magĩthiĩte kũ gũkorwo magĩetha ũteithio. Hama nĩ twajitagwo Joyfrey Mũngai, chairman wa CBO Kanyongo, na gũtirĩ kũndũ gũkorwo na gĩconoko kĩa infrastructure ta itũra rĩrĩ rĩa Kabete kana wadi ya Kabete. Rũĩ rũrũ rwa Gatara rũkoretwo o mwaka tũtigaga gũte anake kana andũ anyinyi erĩ o hingo ciothe kwagĩa na mbura. Rĩrĩa Western Bypass yathondekagwo maĩ mothe ma Western Bypass mothe merekeirio Gatara River. Kabete ĩkoretwo ĩgĩconoko ti bara tike koguo makaya maitũ nĩ infrastructure mahasua ndaraca ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũkuĩra anake aitũ. Mwanake ũyũ akuirwo Saturday hwaĩ-inĩ akiuma wĩra, akoragwo plumber, akĩinũka nĩguo akorire rũĩ na rũĩ rũihũraga kĩngabura, koguo ona kiuma kũrĩa ũraima ndũkorwo wĩrĩgĩrĩire rũĩka atĩ rwĩna mũiyũro, nĩ tondũ maĩ makoragwo maimĩte all the way from Western Bypass makerekererio thĩinĩ wa itũra rĩa Kanyongo. Nĩ ngatho, reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari ũngĩ hihi takorwo tũgĩcorera mbica hihi ya magerio marĩa mũkoretwo mũgeretie gwetha ũteithio. Magerio marĩa tũkoretwo tũkĩgerera itũra rĩrĩ ritũ mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, atongoria itũ gũtirĩ ona twageria gũtwara makaya maitũ tuonete magĩtũigua, tondũ mũndũ wa mbere gũkuo nĩ twamũhonokirie, no rĩu wa kerĩ ĩrarĩ ũtukũ na tũtinahota kũmũhonokia, na twĩna kĩeha tũtirakoma, tũmũcarĩtie thikũ 4 kuma mũthenya ũcio na tũtirĩ hĩndĩ makaya maitũ maiguĩtwo kana tũkona andũ a gũtũteithia ona county government gũtũtũmĩra divers arĩa mangĩhota ona gũtreat mwĩrĩ ũcio. Niĩ harĩ twanjĩtagwo Ndũngi wa Gĩthuku na ndĩ mũrĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ na gũkũ nĩkuo gwitũ Kabete. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũgia mũno nĩ rũĩ rũrũ rũkoretwo tũkĩrwo atĩ nĩ rũgũthondekwo, tũkerwo nĩ tũgũthondekerwo ndaraca na gũkarehwo nginya indo cia gũthondeka, no kumbe nĩ ta gũikĩrio mbembe ũrĩa ngũkũ cikagĩrio mbembe, gwĩkinya thutha wa wiki 2-3 indo icio cikeherio cigatwarwo kũndũ kũngĩ, na kĩu nĩkĩo gĩtũturĩte mũno atĩ tũhenetio tũkahenio nginya ndagĩka ya mũico mũndũ ũmwe witũ agakua wĩtagwo Mũturi. Kuo kĩrĩa gĩtũrehete haha na kĩrĩa gĩtũmĩte tũrakare mũno nĩ gũkorwo atĩ Mũturi kuma rĩrĩa akuirwo nĩ rũĩ njuma thiru thikũ ta 5 ona gũtirĩ thirikari ĩrĩ yoka kũgeria gwetha kana gũteithia gwetha mwĩrĩ ũcio.
na macio no mamotu ma mateta Mora Wanjiko kuma mwena uyu wa Gabete maria muingi urateta ukiuga kwa ihinda iraihu ni makoretwo mathenekete muno ni ndaraca iyo ngoragwo gucokeria mwaro nituguthi na mbere na gumenyithia muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi uria maundu makorwo maikaire kuma mwena uyu wa Gabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icogo mwaro ni waku mundu gwitwo Mwaura. Asante thegio muno Wambui wa Icogo ni undu wa riboti iyo na tugithi na mbere mohoro-ini mangi ni ati ministry ya githomo ni yaniriire mubango wa kunina igeranio cia maratathi na ithenya-ini riu arutwo gukorwo magika kigeranio kuhitukira mitambo ya kiriu ino ari njira imwe ya kunyihanyihia ngarama ya iguru iria yumanaga na uhuthiri wa maratathi. Ni riboti tuhaririirio ni mwandiki witu mwana wa Naivasha wa Mbugu wa Githenji. Kuringana na Director General kuma Ministry-ini ya Githomo Elias Abdi augite makiria ma colleges 30 cia guthomithia arutani nicio ihuthiritwo hari kugerio kwa mubango uyu akiongerera kuga ni uri honokageria thirikari mabilioni ma mbeca iria ihuthikaga gucabithia maratathi ma igeranio o mwaka. Because at the moment our mode of examination assessment is very expensive. For the last few years 35 teacher training colleges in the country we were administering our exams online, and so the intention is to the coming years to also take it to high school, and we are working very closely with the Kenya National Examination Council. It may not happen this year or next year, but that is the plan. We want to go that direction. Abdi aritie mwena wa Naivasha kigomano kiria kirihete hamu anyiti itemi ngurani sekta-ini ya githomo akiongerera kuga arutwo a grade 10 ni marikite gucagura subject ciao na kunina mihinga iria ireyumiragia magitebania mihango iyo. We are having the first cohort of students who are benefiting from this reform currently in the grade 10 in our senior schools. As we speak, the syllabuses or the designs for even grade 12 is ready. Our teachers are being trained at the school level in terms of teacher support. Ihidini ororu mwadiki mukaru ministry-ini ya githomo bururi-ini wa Somalia Hassan Ali augite bururi wake ni utacukitie makinya manene megie kugacira kwa mathomo thutha wa bara iria yehiriire bururi-ini ucio guthira. We have over 80 university and also we have the public schools and private schools. We have so many public schools now for free and across the country. Dagitari James Njogu afitha munene munyitiriri na ngwataniro ya UNESCO augite kwa ihinda riri makoretwo manyitirire tabarira itanyihire kenda ciigie kugacirithia mathomo guko bururi-ini. The information we gather and the innovations and how they trickle in to advise the ministry in decision making. Actually, this workshop, there is a lot that has been done. There are over 9 activities or projects done in Kenya, and we'll be discussing and presenting the outcome of those projects so that then shall be able to write a comprehensive report that will then inform our ministry. Handu-ini ha Kameme Kayo ka muingi Naivasha njitagwo wa Mbugu wa Githenji. Na riboti ya wa Mbugu wa Githenji ni atutirihira mohoro maito ma thaa 8 mohoro mangi magukinyira cihanda thaa 9 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda